mundu wothe akorwo na nyumba njega 43 sorry article 43 mundu akorwo na nyumba njega handu hena sewage njega na cioro njega we Jeff ukiuga yes ri uga nyumba ciakwo no thirikari irute mbeca ku ifangire ure gwakira andu na kuira irute mbeca ku nyumba yakwa tatwire irute mbeca ku hau niho twaga kwurania kiuria mbeca cireyo guku mwecimu wa Jane Kagiri ciyagwo guku andu makagura makari makagura manyumba makagura ki citizen tutui kura mbeca irathi by the way ri hakwa nie nyenda kwaria ciakwa tondu nie ni ndahoire Ngai ahe undu umwe wa kuiganira mushara wakwa na kiria nyonaga nie ni jitikirite icio nicio cikunjigania koguo icio inge cia muingi ndienda gucihutithania na ni kainge ni munjuragia mbeca ici mona angika maundu manene cia ngafuri ndutaga ku ngamwira mbeca ici ndo iria cituraga gutiri undu tofauti njikite koguo nie ni ndatuire itua hari urutiri wa andu Laikipia wira ngukorwo ndi mbere marutira ngirikiriria Jeff ogitaraga maundu maria matuma Laikipia tweke tofauti ni ndiganirwo gukugwetera security itwitethitio gucoka ni andu metagwo NPR NPR ni ciana citu ciana ndirarwirira nginya kamiti-ini ya budget ati ona matwike no tumarihire kiria medical ati ona makorwo kiria mundu angihitia arware kana family yake thibitari ni maguthie na magitirwo ria kwagiriire undu ungi ngauga mishara yao igokaga on time umuthi uno henia andu Laikipia muno ngimera ati ni nguhura thirikari ni ngumieherera ndamenya riria mishara yao yacererwo ri no ni thiaga kwa Inspector General ngamuria mishara yacererwo niki koguo nie hakwa ngirikiriria ndirauga gaka niko kahinda Ngai ahete gudurira andu Laikipia wira na kahinda-ini gaka ngumarutira wira uria kwagiriire njigite Ngai mbere atiriri giki ni kiurerera kumuri mweshimwa Kihara ni riu tondu ni munegenaga muno guku Kenya tuigua mukinegena muno ri ni mwiyuragia bururi uyu ungikaya mugakorwo ku tondu nyu ni munegenaga ana ni manegenaga ni mwiyuragia ithu tukoragwo ku tondu njugua mukiuga ni muraturwirira ithu muciragia tukoragwo ku ithu muingi wa bururi nikiuria kimwe kia ndenda unjokerie tuthiete gukwirite atira ni ukuriti uguo ringi nturi mundu guthama Kenya tuguikara guku Kenya ni ithu tuguthondeka nduguthondeka ni undu wa kwaga kuhenania na twari uhoro wa ma na thikari tuhe uhoro wa ma na ciana iciri ni ithikiririo ni irorwo tondu haha ni hori haria hahiuhite tigo aria twiranaga na ku one term kana ki haha hakuraga ciana na umenye ithuĩ turauga uguo ni ndiraigua Jane makiuga ciana itigacoke kuragwo nobody has said tondu matuaga ni Ruto turera niwe munene witu niwe ubataire kurora niki kirathie na mbere nditiguo guthikaga ciana nini mutumia na riu kuri ciorire abduction kuri matari moneka nginyo muthi uyu agikuru biu tutikwari uhoro ucio ri tukiri atongoria a muthemba gani kiuria ni mutwiciragia inyu mukeuria tiri tondu nigu tunegenire tukauga ithu tukauga andu aya nao meko tariu ndirari kundu ndirakorire kwina mathina maingi muno kundu ndirororire ni mwitwiciragia wa mbere Jeff reke correct mweshimiwa ringi ndaguthikagiriria to rimwe mundu ni aragia ugakorwo urabanga uri ukunjokeria ndurathikiriria kire ndirauga cwe kiambiriria ni ndutira rambirambi ciakwa ndauga pole na ndauga uyu ni undu tagirwo gwikika guku mundu othe ari na right yake akumira kururungana kwaria kiria tarenda atakurio ni mundu nake eke na njira iria yagirire koguo ndio ni ruga iri kwingia kwendaga njuge nayo no nie hau ni honde na ndiraria ta muciari tondu ni undu wa ruo muciari kuluse mwana wake umirite tukwaria haki yake no makiria moguo Jeff ngauga ithuothe na niho nginya ngwirie turaragia na mweshimwa ungi wa mwena wa mungethaniro tukauga o tondu miena yothe ni cemanagia reke itwikare thi turanie riu mundu othe ni acoke thi gwakwa Laikipia ndigwitikira tureherwo ukabira 2007 ni twarorio mwerekero ria bururi wathire gwitu turi kabira ciothe cia the ngima nginya thungu ni turi koguo gutire hindi gwitikiria mundu okiambiriria kuririkania andu akwate wewe kabira fulani na wewe kabira fulani na gutire mundu rafanga guthama mundu okire Laikipia okite gutura kuo koguo ngauga ona ithuĩ tatongoria ni tumenyerere rikikiromba ithuĩ turauga kugiriria ciana ni njurage turauga ngo tukaugira micemanio-ini na ni weka wega cori ni gugorect hau tondu ni ukugite uguo na andu ni maigua ati ni waruta condolence no turenda mwaririe kuria iguru murie niki ciana iroragwo kuu muthia micemanio very good thank you very much
undu ucio wanyu kuona mathaa meri na ni ta matatu tondu gukiuma gwaku guka ni mathaa ni ithaa rimwe ukagwikara ha mathaa meri undu ucio tutiguoyaga na itheru na hindi othe ndamwita ndimwitaga na itheru ndimwitaga tondu muri atongoria muri athure riu we ni urugamirira andu we ni maitu wa kaunti ya kuria Laikipia uguo ukiotetere andu akwanyu oro nawe mweshimiwa tutimwitaga na tutimuoyaga na itheru uguo tugikinyia miaka 22 tukwenda kumucokeria ngatho ni kuonaga mathaa manyu maguta na ki mugoka uguo yu ya ni ndathikiririe Inoro muthenya wa mbere riria yahingurire uguo na tukiuga uguo thank you very much and we truly appreciate you. Thank you very much Mheshimiwa Jane Kihara, thank you very much Mheshimiwa Jane Kagiri, asanteni sana na mugeno tukumwega wacoka na Ivasha geithia andu wathi kura Laikipia igumageithia asante sana na ni makwendete thank you very much asante ni thaa igiri cia utuku kahire ga guthomerwo mohoro na njira no kahire ga guthomerwo imenyithie cia maundu matiganite oro rumwe na maundu ma imenyithie ciiko mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio ria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganite. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. The highway to my mind na thakame kuma mbari-inĩ ciaku inine wehia wothe ningĩ na hinya waguo mawĩra makwa mothe matingĩgĩa watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩ ninawĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na yakinie ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga humba nguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩ omwe ya no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there hingo ĩno ya muoyo ona ĩrĩa ya gũkua ndariũka na ndakuona mũtuanĩri cira ihiga rĩa tene ma nĩngwĩhitha harĩwe mawĩra makwa mothe matingĩhingia watho kĩo gĩakwa kĩnene kĩhao na maithori itingĩ ninawĩhia nowe wiki wahota ndirĩ na ihakinie ngwĩhoka mũtharaba ndĩnjaga umba nguo ndĩ mũhũthũ ndeithagia ndĩ omwe hia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere ndĩ omwe hia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku mbere ndĩ omwe hia no ngũthiĩ gĩthima gĩaku there
iwa mage gania newa ono kirie lilia dale motu momo ki goka maitho neu tugi wanyo nilie weti gira kai okay nina woya ngoro lilia dete kilie mogwa tine mainge mono ona moma gerio no tugi osho wiki nyoka ginya waku wadhani nea je rire ira vimo nyinge deho kaga kiugo yake moyo wakwa thank you tago Kamau Karango na yari bora karuyaga muno buritago ihiga na rugero itago utugi na Jesu niyo nyedete mitabuni no wedete muno mitabuti mitabuni ya Inoro FM ore mushio wotugi no tanaje tago mugiko Jonani Doka nigetha guthomera imenyithia shafata na guthomera imenyithia shara marikiti ya kuhurukio ni mwathani ngagikwira karibu sana tutwarane na uririkane girikia guthomera imenyithia ici thuthu cione turiingia gatagati ga thaa 3 na thaa 4 turiingira tabarira-ini wendete muno ya mugambo wa Kristo na twarikia uguo twingira koriondo na hena muthenya wa mothe ririkana ni muthenya uria tukoragwo twina Dr. Paul Mwangi wa Kibisho kwa nyagenyuke mitambo-ini ndina nginya ciehande thaa 3 cia tuko ori ngijitagwo mugikunjo ni thaa 2 ina ndagika 11 tu. Bishop Waris Gitaushiri na inosupukia way of association na the Scooters Community Group maranyita members all the mugeni mushamani ni uri ogakoro Kariobangi Covenant Church muthenya wa Jumamothi tariki 2 mweri wa kanana mwaka uyu ni undu wa gusaina transfers cia mugoda na form cia title cia mugoda wanyu na umume barerwo ahingie kirikaniro gia surveyor guthomera imenyithia cia aria mareketie kuhurukio ni mwathanire gukuri nyotha mutigitwo ni endu wanyu kuma kwa Inoro FM ngamwira poleni sana na ngai witu athie na mbere na kurugama na inywe na kumumereria ni mukumenyethi ko kia Paulina Nyambura Wachira ni hurukitio ni mwathani na ko ni Thunguma Village Nyeri County uri mutumia mutigire Samuel Wachira Kibe na ni mwana wa tigire Felix Mwaniki na Nancy Wambui Wachira na mwendwa ni Susan Nyaguthie Kariuki na Peter Bogo Mwaniki ni nyina wa Cyrus Waigumo mutigaire Mwaniki Bodonire wa Boy wa Jiko Patrick Bogo Peter Mwangi wa Canada Degwa Kafue Mathagani na Dubai wa Dubai na Mushagi ni muthanyo wa Boy Cyrus Mureithi Bodonire Nekesa mutigaire Kanyi Nyaguthie Mase wa Boy wa Goi wa Jiro na Mobi ni Shosho wa Rina Nyabura wa Jiro Karo Keni Kelvin, Maureen, Shiko, Chris, Lydian, Gitoga, Wachira wa USA, Jacqueline, Joan, Craig, Caitlin,
Philip Mathege, Ivon, Ian, Edu, Wakiuro, Wagaho, Wabogo, Kefe na Douglas Washira. Ni maitu wa tushukuru tuingi. Mahoya na mifango ya mathiko ni irathie na mbere gwa Thunguma kwa bia thaa 10 cia hwaini na muruko tu Nyeri County Funeral Home muthenya wa gatano tariki 1 mweri wa kanana mwaka uyu thaa 2 cia rucine na igongona nigakorwo ya APC Thunguma kwa bia thaa 4 cia rucine utha mathiko na mirere gwake o ku Thunguma. Paulina Nyambura Washira ngibitwa kwe kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Mukumenyithi ku kia Richard Kithusi Ivula Sembo. Richard Kithusi Ivula Sembo ni haurugichwa mwathani ali muri yotigiri Paul Ivula na Jenjeri muthuri wa Grace wa Juru Kithusi itha wa Jenjeri Simon Ivura John Jega Damaris Waboi Hana Mathembo Salome Jeri Margaret Bithe Rachel Wajiko na Rosemary Mbenya. Mshinwa na Hana Mathembo Ivula na ni mama wa Rosemary Benya Margaret Bithe na Josephat Moroki aneguka na fofari ya kere wa ciana nyingi adunu wa shamuni kwa kamushisha ragita Keliko Viri jo muthenya tha kenda cia miaraho kuheana kwaria mathiko muruko to Pope Benedict Mochari Nyahururu muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu tha 2 cia rucine muheana mathiko murumirira kwa kamushi cia ragita Keliko Village. Richard Kithusi Ivula Sembo gibitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithi ku kia Henry Njoroge Ngugi Kanambotela. Henry Njoroge Ngugi Kanambotela ni hurukechwa mwathani ani muri wa mutigire Peter Ngugi Njoroge na Mary Waithira Ngugi wa Meiri kwone Waigajo Doga to the South ni muru wa nyina na Teresia Jerry Njogona Magdalene wa Ngugi Agnes Mukami Ngojiri Hana Murugi Ng'ang'a Wadonire Margaret wa Ngugi na John Kenyanjui Ngugi muthuri wa Rosalia wa Boi Njoroge ithe wa Mary Waithira Njoroge Salome Nyambura Njoroge Peter Ngugi Njoroge John Juma Njoroge Teresia Jerry Njoroge John Kenyanjui Njoroge David Kamau Njoroge Ruth Wageci Njoroge na Susan Wairimu Njoroge ni muthuri wa mutigiri John Gaitho Kamau Wadonire Maria Nyambura Gaitho na Hana Nyambura Gaitho ngirokotwo KU Referral Hospital Funeral Home bypass muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 1:30 cia rucine igongona ya mitho na mathiko irumirire gwa kamucie wa Igajo Dodo Gatodo South family na aratani maracamania gwa kamucie na Homeland Thika Road kwambiriria thina cia hwaini oro muthenya. Henry Njoroge Ngugi Kanambotela gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithi ku kia Justus Mugo wa Shira. Justus Mugo wa Shira ni hurukechwa mwathani ani muri wa mutigire Amos wa Shira Mugo na mwendonire Rahab wa Njiro wa Shira muthuri wa mwendonire Immaculate Jerry Mugo na Rose Esther wa Ngoi itha wa Wanjiro wa Boi wa Shira Gashuru Kagure Brasius Catherine na Ann aciarwo na mutigire Kagiri Kagure Muthoni Wanjiko Maina Dirago Mushaho na Wambugu na niguko wa Briton Justice Teresa na Yvonne. Family na aratani maracamania gwa kamucie Kawa Recycle Scheme o muthenya kuhoyana kuharia mathiko ngirokotwo Nyahururu Referral Hospital Mochari muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka wa 2 cia rucine igongona ya mathiko rumirire gwa kamucie Kawa Recycle Scheme Kasuku thaa 4 cia rucine. Justus Mugo wa Shira gawitoke kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithi ku kia Mzee Julius Kamande Mwangi. Mzee Julius Kamande Mwangi ni hurukechwa mwathani na ali mwana wa tigiri Francis Mwangi Matathi na Beth wa Giatha Mwangi. Arali muthuri wa Veronica Joki Kamande, arali fafa wa Beth, Joyce, Esther, Jerry na Wanjiro. Arali maramu wa Martin, Bernard, Hilary na Anthony. Ashirano na mutigaire Esther ashirano na mutigaire Esther, mutigaire wa Shira, Eunice, Wabui, Beatrice na Wamwea. Ariguka wa Wageshi, Wagari, Njoroge, Joki, Wajogo, Wajohi, Kamade, Wabui na Hazel. Mahoya na kuhariria mathiko nimarathie na mbere o muthenya kuma thina cia hwaini wa kamucie Maragwa Ridge Murang'a County na mwiroko twa Montezuma Kafati Thika Road muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Mahoya na mathiko numirire gwa kamucie Ngai waheanire Julius Kamande na wacoka kumuyira ritwa ria Ngai rirogocwo. Ni mukumenyithi ku kia Dennis Kamau Kamande. Dennis Kamau Kamande ni ahurukitwe mwathani no ni mwana wa Geoffrey Kamande na Lois Nyambura Makenga Ting'ang'a Kiambu. Ni muru wa nyina na Vivian Muthoni na Elias Maina. Family na aratani maracamania ko mucie Makenga Ting'ang'a kuhoya na kuhariria mathiko wiroko to St. Teresa Hospital thindegwa muthenya wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucine. Igongona ya mathiko rigakorwo ACK St. Luke's Church Ting'ang'a thaa 4 cia rucine thutha mathiko marumirire kwa mucie Makenga Ting'ang'a. Dennis Kamau Kamande gabitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga.
ni mukumenyithio gikuo gia Sabina Nyaruguru Kariuki. Sabina Nyaruguru Kariuki ni ahurukitwo ni mwathani na ahurukire kuri tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu, na ni mwana wa atigiri Simon Kariuki Njoroge na Veronica Waithera Kariuki, aciarirwo na Renard Njoroge Kariuki Lenjoka. Nyina wa mutigiri Simon Kariuki na mutigiri Elijah Chege, Josephine Wanjiru na Solomon Jaraba wa Sofla Energy, Joyce Wagui na Peter Kimani, Leonard na Sharon Njoroge, ani mwana wa Ithe Naiki kwa shamanio Disney Park Roiro kuligania na Shell Petrol Station Roiro Committee Road na mushie kwa Kawatala Roiro. Mwiro kulito KU Referral Hospital wa Kelly tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucini yogorania mithere gakora St Francis of Assisi Catholic Church thaa 5 cia rucini utha mwiri hurukio githunguri gathaje Jamaica Village. Sabina Nyaruguru Kariuki gawitwa kweke uruko getathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Grace Waithera Karaya kana nyina wa Ciko. Grace Waithera Karaya nyina wa Ciko ni ahurukitwo mwathani mwara watigire Johana Mushire na Joyce Nyambura, mutumia Stanley Karaya Ngari, nyina wa Lucy Wajiko wa Mairunya Uhuru Buchari, Lydia Nyambura, Lea Nyagaitheri, Joyce Waboi, Steresia Nyakini, Atha Ngari wa Nyahururu Mairunya Uhuru Buchari, John Mushiri, Timothy Nyoji wa Fonti, Nancy Jerry wa Nairobi na mutigire Alice Jobe, acienwo na Nyakini, Jerry Gikonyo, atigaire Nyoji, Nyuthe na Githega. Atiga tucocyo na tucukuru twingi kuracamanio Makuti Mairunya Nyahururu, Nairobi moja 3 na mucikiria ine Ubui Mukoni kuhoya na kuharĩria mathiko. Mwiro kutukiria ine Mission Host Mochari muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini muhoya na mathiko murumirire gwake Ubui Mukoni thenya cia rucini. Grace Waithera Karaya nyina wa Ciko gawitwo kweke uruko getathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Felicitas Wanjiru Bogo. Felicitas Wanjiru Bogo ni ahurukitwo ni mwathani ani mwana wa atigire Peter Guto Nigi na Margaret Nyambura Nigi. Ni mutumia wa Joseph Bogo ni nyina wa Salome Waboi, Margaret Nyambura, David Mwangi, John Guto, Esther Waja, Peter Bogwa, Lucy Joki, Jane Washera, Shadrack Kimani, Paul Mwaura na atigire Gathoni na Hana Wangari. Cianirwo na Esther Waboi Shoba, Wairimu Kemijo, Sophia Jerry Waithaka, Lydia Joki Kamau na Paul Bogwa Nigi. Kwa shamanio gwake Mudoro thaa 4 cia miaraho mwiro kulitwo KU Thika Road muthenya wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini mahoya na mathiko murumirire gwaka mucii Mudoro Kafuteti hakuhi na IC Church Gated South Kiambu County. Felicitas Wanjiru Bogo gawitwo kweke uruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Patrick Gushu Muirore. Patrick Gushu Muirore ni ahurukitwo mwathani na ahurukire tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka uyu thutha ndwari ya ihinda inini kuoneka gumoine sublocation kaisha jiro location Maragwa Murang'a County. Muri wa Joseph Muirore Kife na mutigire Penina Waboi Muirore, muthuri wa Rose Muthoni Gushu na ithe wa Joseph Muirore Gushu, Penina Waboi Gushu na Jacqueline Wajeri Gushu, ashirona na Michael Kife, James Njoroge, George Gona, Samuel Kanywa, Grace Jerry Bo, Peter Muthe, mutigire Anthony Kamau, Paul Gitau, Francis Nyeji na John Gitau. Ni muri Muthoni wa Erastus Mwangi na Milka Wajeri kuma Karunge Kage Murang'a negu kana mama waige. Mahoya na mifango ya mathiko irathie na mbere gwaka mucii utawala muthenya kwambia thinacara cia hwaini. Mwiro kutwo Montezuma Funeral Home Kabati muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini igogorania mithare rumirire kwa mucii Kagumoini kwambia thaa 5 cia rucini uthahurukio o kou mugunda-ina wake. Patrick Gushu Muirore gawitwo kweke uruko getathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Peter Wabia Kimani. Peter Wabia Kimani ni ahurukitwo mwathani na ahurukire thutha wa ndwari ya kahinda karaya. Wari muhuri wa biashara Nairobi, Ngong Town na Kiserian. Ni muthuri wa Rosemary Mobi Wabia na ithe wa Rachel Nyambura Wabia, Naomi Waboi Wabia na Benson Kimani. Ni rigithathi ria mutigire Naomi Waboi Wabia, aciarwo na mutigire Jane Nyambura, Grace Wangai, Phyllis Wajiko na mutigire David Njoroge. Ni mama guka na cukuru waige na ni nephew wa Peter Gatete Wabia, Council David Njoroge na Josephine Joki. Family na anatonimura shamanio muthenya gwaka mucii Ole Poros Ororu sublocation kuma thaa 10 kuhoya na kwaria mathiko. Mwiri ukarutwo Montezuma Mona Lisa Funeral Home Bagathi muthenya wa kana tariki 31 mweri wa mugwanja mwaka thaa 3 cia rucini. Mahoya magakorwo kanitha-ini wa ICK St Barnabas Church Ole Poros thaa 5 mathiko marumirire gwaka mucii Ole Poros Ororu sublocation Gongu. Peter Wabia Kimani gawitwo kweke uruko gitathiraga mama kwega kuraga.
ni mukumenye thiko kia Jose Wanjiru Kiambo. Jose Wanjiru Kiambo ni huruke choni mwathani thutha wa ndwari. Jose kwao ni Kirisho Village, Nyeri County, araikaraga Kamugoda Village, Kirinyaga County. Ni mwana wa Mutigiri Paul Wambo Kariaburi na Eliza Muthoni. Ni mutumia wa Mutigiri Paul Kiambo, ni nyina wa Mutigiri Wanjiru Kiambo na Mushiri Kiambo. Mwana wa nyina na Mutigiri Grace Wanja Kimotho, Mutigiri Rose wa Nyamathira Buki, Gerard K Wambogo na Mutigiri Charles Maina Wambogo. Ni tata wa Eddie Mwangi na Gigi na ni kazi ni wa Ige. Jose ni ararutaga wira ta midwife thibitari-ini ya Coast General Hospital Mombasa. Mwiruko tu Kivugi Funeral Home Kutus Town muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini. Yogorania mahoya rigakorwo PC Emmanuel Church Thumaita Nyagani Parish thaa 4 cia rucini uthahuruke mugunda-ini wa Kamugoda Village. Jose Wanjiru Kiambo Ngai witwa kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithie ko kia Mary wa Ngoigari. Mbere wa Ngoigari ni ahurukichwe mwathani na gikuo gike kionekane tariki 24 mweri wa mugwanja mwaka uyu thibitari-ini ya Nairobi Hospital. Oni mwari wa Mr and Mrs Peter Garia Nyahururu Aljabet JP ararutaga wira Kengen Eastern Hydro Gitaro Clinic. Ni nyina wa Iveda T na Edwin Boro. Ni mwari wa nyina na Wanjira wa Irimo wa Jogo wa Moyo wa Iriuko Degwa na Wanjiru. Ni mwana mwe wa Dominiki Robert na James, tata wa Ken Gare Murigo Boni Cynthia Nathan Gift Charity, Jacinta, Blessings, Diana, Alexandria, Justin, Hans, Griffin, Bridget na Andy. Nisho waleni jogona na Jaden. Kwa chamonio kwa kamushie bwa muthenya muruko twoga kwa Goru Funeral Home ebu Jumamothi tariki 2 mweri wa 4 mwaka uyu thaa 2 cia rucini bathikoma nomirire ebu Don Bosco Miri wa Ngoigari Ngai witwa kwa kihuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenye thiko kia James Kanotha. James Kanotha ni ahurukichwe mwathani na ni muri wa Mwendonire Joyce Murugi wa Ng'enda Gatodo South na ni wa Samara Joyce Murugi muru wa nyina na Gathoni Munini Jenkins wa USA. Ni muihwa wa Mutigiri Ng'ang'a Mweja na Jane wa Ithira Mweja, George Gashege na Dr. Josephine Wanjiru Kamau, kazini wa Joyce Gathu na Gashiro Devas na Gege na nali mama wa Aige. Family mnara tani marachamania kwa mucie Ng'enda Gatodo kwa bia 10 cia hwaini nginya thinacara cia hwaini na igogona ria mathiko rigakorwo ku wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu kwa mucie Ng'enda na mwiri ukarutwo Kenyatta University mochari thaa 2 cia rucini. James Kanotha Ngai witwa kwa kiruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithiko kia Elder George Thuku Muchai. George Thuku Muchai ni ahurukichwe mwathani na ni wa PC Zimmerman na ule warutaga wira Kenya Breweries. Oni muri wa Mutigiri Joseph Muchai Munio, Mutigiri Esther Mubi Muchai, Mutigiri Beth Wanjiko Muchai na Ruth Jerry Muchai. Ni muri muthoni wa Mutigiri Faris Thobe wa Bari, Beth Nyakehio Thobe, Margaret Wahu na Mary Kanyi. Ni muthuri wa Lydia Jerry Thuku, Nithe wa Joseph Thuku, Esther Okoth, Faris Thobe wa Boy Thuku. Ni ciciara wa Ruth Muchai na George Okoth. Aciarwo na Mary Kefa, Samuel Munio, Jane wa Muita, Peter Wadeli, James Munio, Peter Mwaura, Elder Patrick Muchai, Bishop John Kanyari, Pastor Julius Kamau, Mutigiri James Munio, Jackson Duo, nari anyina mugwaja. Ni mara mwe wa Thobe wa Barry's family. Ni korasha manio kanitha-ini wa PC Zimmerman muthenya thinacara cia hwaini na mwiri ukarutwo KU referral muthenya wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 1 ya rucini mathiko marumirire mugunda-ini wake agacwire location rari Kiambu. Ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Elder George Thuku Muchai. Ni mukumenyithiko kia Reverend Dorcas Ikaba Mwangi. Reverend Dorcas Ikaba Mwangi ni ahurukichwe mwathani uria urarutaga wira ACK Emmanuel Memorial Parish Thika Diocese. Oni mwari wa Mutigiri Elkana Mlonzia na Rachel Mlonzia. Ni mutumia Wilson Mwangi Kimwea na nyina wa Ashley Kefa na Rachel. Ni daughter-in-law wa Mutigiri Dedan Kimwea na Catherine Kimwea. Ni sister-in-law wa Damaris, Grace, Elvin, Sophia na David. Mashirano na Mutigiri Ruth wa Mugo, Eunice, William Mwabua, Cecily, Obadia, David na Nalea. Andũ nyumba na atani maracamania ACK Emmanuel Memorial Church Thika wa muthenya ni undu wa kuhoya na kuharia mathiko. Mwiri ukarutwo Bishop Okoye Funeral Home Thika muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 1 ya rucini. Igongona rigakorwo ACK Emmanuel Memorial Church Thika mathiko marumirire kwa mucie Gege Village Gacoka Bere South bukwambiria thaa 6 cia miaraho. Reverend Dorcas Ikaba Mwangi Ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga.
Nimukumenyethi kukia John Sudra Ikegu. John Sudra Ikegu ni ahurukichwo mwathani na nwajuja Joel kire kiumanite na ndwari ya kahinda karaya kuri muthenya wa kiumia tariki 20 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Ni muri wa Robert Ikegu na mutigire Sarah Pango akamushege village. Ani muthuri wa Margaret Nagai Sundra ni ithe wa Harriet Kakembo, Sarah Pango na Robert Bogwa. Mashiro na Peter Kamau, Joyce Nyabura, mutigire Miriam Gathoni, Ruthu Gesho, Joseph Boro, Janet Waboi, Mire Wajiru, George Rafu, Edward Kariuki na Harriet Muni. Father-in-law wa Wiri Kakembo wa Uganda Kampala na Milka Duta. Ani brother-in-law wa Paris Kamau, Daniel Gesho, Esther Boro, Stella Rafu, and Kariuki na mutigiri John Mutuko kana Ponte. Ni mama wa Maxwell Bogwa, Dr. Sarah Kamau na Gege. Na niguka wa Natasha, Margaret, Yaniz, Amani, John, Nete, Nzuri, Nathaniel, Matthew na Wairimu. Unajua na tani muracemania kwa kamushi Juja Joel ado muthenya kuhoyana kuharia mathiko. Rukotwo KU Funeral Home Thika Road muthenya wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu themo ya rucire waheana mathiko irumirire kwa mucie ka mucege Rari Githunguri Kiambu County. John Sundra Ikegu ngewitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithia gikuo kia mware wa ithe witu Hannah Nyoka Njuguna. Hannah Nyoka Njuguna ni ahurukitio na mwathani kana nyina wa Alan na wagatitu village Githiga Githunguri Kiambu. Mware wa tigiri Paul Kariuki Kafue na Janet Jerry Kariuki wa mitahato Githunguri. Mutumia mutigiri John Njuguna Kuria, nyina wa Winnie wa Boimaina wa Ikino. Mutigiri Alan Kuria, Paul Kariuki, James Karago wa Volcanic Plumbing Works, David Kafue na Jane Jerry Mungi wa kawaida. Wali muthoni wa tigiri Musa Kuria Karago na Mine wa Shuka wagatitwo Githiga. Mashiro na Sammy Bogwa, Mary Nyakaria, Tabitha Nogari, James Ndiragu, Daniel Geshuhe na tigiri David Kafue, Joseph Korio, Stanley Mwaniki, John Jao na Peter Njuguna. Ni shosho shukuru na ni aletitwo mamiria keri. Kwa shamunio kwa kagatitwo muthenya thaa 10 cia hwaini kuhoyana kuhariria mathiko. Mweri ukarutwo Mukoyo Funeral Home muthenya wa Jumatatu ni rucio tariki 28 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucini. Mahoya marumirire PC Gatito Church thaa 5 cia rucini uthahurukio gwa kamuci hakuhi na Gatito Primary School. Mwari wa ithe witu Hannah Nyoka Njuguna nyina wa Alan ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithia kia Margaret Jerry Kemama. Margaret Jerry Kemama ni ahurukitio na mwathani na kona itura ria Riuki Kino Githunguri. Ni mutumia mutigiri Joseph Kemama acirwo na mutigiri Rahabu wa Boikamau na Mary wa Jerry Matimo. Nyina wa Ann Jogi Kariuki, Stephen Karogo Kemama, mutigiri John Kenyajui, mutigiri Helen Wajiko, mutigiri Lucy Jeroge, Rose wa Boikiaria wa USA, James Muirore wa Cuba na Jara Motanya. Ni nyaciara wa mutigiri Joseph Kariuki, John Jeroge Batia, Kiarie Kariuki wa USA, Daniel Motanya, Nancy Waja Karogo na Veronica Wajiro Muirore. Atiga tuchusho na tuchukoro tuige mwiroko twa Kenyatta University Mochari Thika Road muthenya wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini Mithega Riuki Catholic Church na thutha ucio mathiko ni Kegami Riuki Kino Githunguri. Margaret Jerry Kemama ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithia kia Lilian Nyambura Kanyi. Lilian Nyambura Kanyi ni ahurukitio na mwathani na kionekanire kuri tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Uyu ni mutumia wa mutigiri Jesse Kanyi Kariuki, mwana wa mutigiri Josephat Kamau na Helen Wangeshi, ni nyina wa mutigiri Nelly Sila, mutigiri Alex Kariuki, David Degwa, Timothy Kifue, Mwangi Kanyi na Ann Mafuae. Ni shosho wa ciana nyingi acirwo na CR Mwangi Kamau, mutigiri Kariuki, mutigaire Jiwa Johi, Rona Muthoni, mutigaire Hosea, Dani, Naomi, George, Judy na Waweru. Ni tata waige mwiroko twa Kenyatta University Mochari muthenya wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 1 rucini. Mahoyana mathiko irumirire muthuthine village Gikodi Mukuru-ini Nyeri County. Andũ nĩmacemania muthenya Uhuru Estate kuhoyana kuharĩria mathiko kwambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ. Lilian Nyambura Kanyi ngawitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Nimukumenyithia kia Ezekiel Kamau Kemeu. Ezekiel Kamau Kemeu ni ahurukitio na mwathani uria wa radio. Ahurukire tariki 20 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Uri muthuri wa Mwendoneire Esther Wajiko Kamau, muri wa tigiri Paul Kemeu Masika na Lilian Jerry Kemeu. Muru wa nyina na Elijah Masika, mutigiri Peter Nzuki, Priscilla Ndenya, Daniel Muhea, Martin Donye, Joel Wirugo, mutigiri Regina Waboi, John Kenneth, John Maina, mutigiri Wilson Mutua, Ayub Mwangi na Sami Kaviti. Nitho wa Kelvin Kemeu na Brian
Brian Thuo na itha muthoni wa Scholar Wajiro na gukaya wa Esther Wajiko mara mwe wa mutikaire Frank Mwangi Hana Waithira Wajiko nganga Wajiro nganga Wajiko na mwendwa ni ile Phyllis muri kuruto KU Referral Funeral Home muthenya wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini mathiko munomirire Kamuru kwa bria thaa 4 cia rucini Ezekiel Kamau Kimeu ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga ni mukumenye thikugo kia retired leader Peter Ndung'u Kamau. Retired leader Peter Ndung'u Kamau ni ahuruketio na mwathani na ni wakuma Dairy Farm Kikuyu Sub-County Kiambu County. Peter Ndung'u Kamau ni muthuri wa mutigaire Anna Nyamwiga Ndung'u na ni ithe Geoffrey na Mary Kamau Catherine Wambui na Richard Njoroge Waris Muiruri Alice Jerry na Wilson Chuchu na ni muru wa nyina na mutigaire Alan Goge mutigaire Arthur Kanai mutigaire Mrs Priscilla Joki Masharia Mrs Beatrice Gonyo Ndung'u na Haman Njoroge mara mwe wa mutigaire Lee Goge Mrs Ruth Kagwe mutigaire Mrs Mary Joki Geshoro Mrs Margaret Wajiko Mrs Joan Wagoi Brills na Mrs Sarah Kegeri. Peter Niguka wa Stacy Kamau Cynthia Kamau Kenneth Kamau Michael Kamau Gathiji Njoroge Ndung'u Njoroge Karura Njoroge Analiza Muiruri Jean Muiruri na Gege family na aratani muracamania muthenya ni undu wa kuhoyana kuharia mathiko kwa mucio Dairy Farm kwa bria thaa 10 cia hwaini Morocco for Centuries Hospital Mochari Kikuyu muthenya wa keri tariki 29 mweri uyu thaa 3 cia rucini uthocio igongona ria mathiko rumirire ACK St Paul's na muthia hurukio mucie kwa Odere rokerwo thometi muthia wa keri nyamugwanja mama kwega kuraga retired leader Peter Ndung'u Kamau. Ni mukumenyithio gikuo kia Jane Warusho Macharia. Jane Warusho Macharia ni ahuruketio na mwathani na ni wagumba village Makombo Kikaguma Murang'a County. Oni mwana wa Tigiri Samuel Gekonyo na Florence Wambui mutumia Pastor James Macharia Chege ni nyina wa Penina Wambui Macharia ni Joshua James Macharia wa Thika Road Sako David Chege Samuel Gekonyo mwedia wa sausage Katia-ini Jane Warusho Joseph Monago Nancy Wajiru Julius Wainaina Peter Mushiri Simon Kahora na Miriam Mujeri ni maituria kere wa Diana Wairimo Claire Wambui Jason Rukogo Abigail Wambui Franklin Macharia na Chantel Waja nyumba narata macamania wa kamushigu bavillage muthenya na ikomishia hwaini kuhoya na kuhariria mathiko mwiruko uto AIC Githumu Mochari muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 2 cia rucini mahoya na mathiko marumirira gwa kamushie Gumba Village Makombo Kithenya na nuthu cia rucini. Jane Warusho Macharia ngewitwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithio gikuo kia Margaret Wajiro Waitito. Margaret Wajiro Waitito ni ahuruketio na mwathani ana wa Bibilion Village Limuru na ahurukire tariki 22 mweri wa mugwanja mwaka uyu. Uyu ni mwana wa Tigiri Kezia Warusho na Gilbert Waitito Koroma ani nyina wa David Waitito na Irene Wagaki Waitito ni mwana wa nyina na Esther Watene Njuguna Waitito Philip Karaja Mutigiri Mathio Matiro na Mutigaire Gabriel Gaido ni Joshua Wajiro na Anthony Jeff na Jabi na Lene Kirago ni maitoria keri Watuli na Tando ni tata waige family na anatani muracamania muthenya kwa mucie Nairobi ni undu wa kuhoya na kuhariria mathiko igongona mahoya ligakorwo Rockfield Senior School Grounds Kiserian Kajiado County muthenya wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thenya na nuthu cia rucini utha mathiko marumirire kwa mucie kurigania na shukuru. Margaret Wajiro Waitito ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ni mukumenyithia gikuo kia Abraham Mutua ni ahuruketio na mwathani na ni wakuma Subukia Center Nakuru ni kumana na mutino wa farafara tariki 19 mweri wa mugwanja mwaka uyu na ni muri wa Tigiri Ruben Thoita na Hana wa Baide nyina mukoro ni Mutigaire Miriam wa Moyo Thoita Mashiro na Sami Karathi Tigiri Gabriel Waweru na Augustine Getheji ni ithio mwe na Mutigaire Moses Derito kana Kimani Boniface Degwa David Wajohi na Esther Nyangedo muthuri wa Jacinta wa Boy Mutua ithe wa Anne wa Denmark Thoita Mwagi wa Sudan Samuel Susan na Helen wa Bahrain ndega tuguka twige kuracamania kwa mushina kurura net na mugodaina wa Keigwa Mitinya Hururu iruka ruto St Benedict Hostel Mochari Nyahururu Jumaine tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka wa 2 cia rucini mahoya na mathiko irumirire gwa kamucie Igwa Mitinya Hururu. Abraham Mutua ngewitwo kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga.
Ni mukumenye ko ke Joseph Thuo Kimani kana wa Kimani. Joseph Thuo Kimani wa Kimani ni urukete mwathani athutha wa ndwari ya ihinda inini uri muthuru wa Mary Mukami anaitwa Regina Nyambura Kongo mutigiri Henry Kimani Hana Wairimu Maina Pauline Wangari Kinuthia mutigiri Simon Mugai James Idongo Lucio wa Boijoroge Peter Kamau Elijah Kinuthia na Samuel Kahiro ajino na mutigiri Lucas Dengo Peter Kairo na Vincent Mugai analiguka waige na tucukuru twingi yabanana tani marachamania Goigwa Shell Petrol Station the kathina chana nuthucia hwaine na gwaka mucie Kanyoni Kianwe Gatundu North o muthenya kuhoya na kuharia mathiko mwiruko to Montezuma Mona Lisa Funeral Home Kabati muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu ndaigire cia rucine yogurania mathiko rega korogwa kamucie Kanyoni Kianwe Gatundu North ni Ngai waheanire na no yoshokete kuyira Joseph Thuo Kimani wa Kimani ritwa riake rirogoshwo. Ni mukumenye ko ke Peter Mago Kihoro. Peter Mago Kihoro ni aurukete mwathani na konegeti hagithunguri Kiambu uri muri watigiri Finehas Kihoro na Esther Jerry muthuru wa Mwendoni Grace Wanjiru itwa Boniface Kihoro Teresia Wangari Hana Wanjiko na tigiri Jacinta Jerry Patrick Joroge na Jane Mukenyi mucino na Teresia Gathoni Moya wa Garariga Rose Wanjiru wa Kanyuru wa Ruiru na tigaire Mary Wanjiko Joseph Shege na George Gathigi muru wa ithe na Jeffrey Gogi Josephine Wanjiru Harrison Kamuga Paul Mago na tigaire Esther Wanjiko na Grace Jerry guko Martin Mago Catherine Wanjiru Teresia Wangari Patrick Mago Eric Munisi na Nishukuru Waige nikwa shamani gwa kyo muthenya thaa 10 cia hwaini kuhoyana kuharia mathiko irukarutwo mukoe mochari muthenya wa gatatu tariki 30 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucine yogorania mithare gakorwa St John Catholic Church thaa 5 cia rucine mathiko mmerere gwa kamucie getiha Peter Mago Kihoro Ngai witwa kwa kiuruko getathiraga mama kwega kuraga. Mukumenye kugia Sarah Nyambura Ndungu ni urukete mwathani na wakadu makerwa uri mutumia mutigiri Evanson Ndungu Muriu aninyina wa Helen Hana Waja Lois Muriu Gishuru Ujoroge Faith wa UK Nelly Kamaru mutigiri Junge Wangari Ngedo Gathoni na Kuria ninyesherewa wa Pastor Karanja Dr. Masiga Mr. Kimani Mr. John wa UK Monica Lea na mutigaire Mr. Jaga nikolesha manigo gwa kamucie kadu makerwa o muthenya na ikomisia hwaine kuhoya na kwaria mathiko muruko to PCA thogoto mochari muthenya wa keri tariki 29 mweri wa mugwanja mwaka uyu thaa 3 cia rucine nigo kona ria mathiko rega korwo PCA kerwa thaa 5 cia rucine mathiko marumirire gwa kamucie kadu makerwa Sarah Nyambura Ndungu Ngai witwa kwa kiuruko gitathiraga mama kwega kuraga. Ucio niguo muthia wa imenyithisho cia bata ururumwe ni imenyithisho ria marikitie kuhurukio na mwathani kuri ciothe mathiagite Ngai witu aromahe kihuruko gitathiraga na kuri nyothe mutigitwo ni endu wanyu Ngai witu athie na mbere na kuhoreria ngoro cianyu na kumuhe hinya hinda riri muracakaya ni undu wa gutigwo ni acio murendete ma. Tohomorwa ni mundu gwitwo Lilian Young Reverend Lilian Young na rwimbo rwake rwitagwo Athana Kugie Utheri.
Thanako gĩotheri nĩ ndũmanĩirwo mũno mũtungatĩri ũgwĩtwo Lilian Nyang mĩtambo-inĩ ĩno wendete mũno mĩtambo tingĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM ona mũciĩ wotugi notana Ngai athane kũgĩotheri nĩ gũtũmanu mũno nĩ ihoya rĩega mũno kuma kũrĩ mũtungatĩri ũgwĩtwo Lilian Nyang nyambe gwĩtwo Patrick Maina nake haha rwĩmbo karutagwo nĩ nguonete hatirĩ ũndũ mwega ta kuruta wĩira gwĩtĩkĩra atĩ rĩrĩa Ngai akuonekanĩire rĩ ũgetĩkĩra atĩ Ngai nĩwonete guoko gwake thĩinĩ wa mũtũrĩre wake ũndũ maita maingĩ na maingĩ nĩ marĩa tũtũraga kwa Ngai tũgũthagũthaga na tũkariganĩrwo atĩrĩrĩ na hau thutha rĩ harĩ na ũndũ ũngĩ mwega na wa magegania Ngai atwĩkĩire ũka Patrick Maina rwĩmbo rwĩtagwo nĩ nguonete Mokera ngatho ciakwa mũtũrĩre-inĩ wakwa nĩnguonete gũtirĩ ũrĩ hinya tawe Jehova Ngai wakwa nĩnguonete Hallelujah Jehova Hallelujah my Father nimekuona nĩnguonete mũhonokia ũkĩndeithia Jehova nĩ ũnyenda nĩndagũtĩĩa ngoro yakwe turekwĩyokete nĩkwendagwo nĩwe Ngai wakwa rĩtwa kune Jehova my Father usiniache kamwe nguvu zangu ni wewe Hallelujah Jehova Hallelujah my Father nimekuona nikuonete muhonokia ũkĩndeithia Jehova nĩ ũnyenda nĩndagũtĩĩa my Father, I do love you. In every way, my Father, I respect you. And now humble myself before you, Father. Itare nawe Yesu digetoria. Hallelujah.
Jehovah, hallelujah, hallelujah my Father, nimekuona nikuoneze muonokia ukideithia. Jehovah ni unyenda ninagutia. That I make before you. Chukua moyo wangu unirehemu, usiniache Mwokozi nikapotea. Mimi naulilia moyo wangu. Hallelujah Jehovah, hallelujah, hallelujah my Father, nimekuona nikuoneze muonokia ukideithia. Jehovah ni unyenda ninagutia. Oh my Father, yeah, oh my loving God, oh my Savior, bila wewe Yehova mimi si kitu. Hallelujah Jehovah, hallelujah, hallelujah my Father, nimekuona nikuoneze muonokia ukideithia. Jehovah ni unyenda ninagutia. Asante sana Yehova jina lako, asante sana Mungu uinuliwe, asante sana Bwana uabudiwe, jina lako takatifu, jina lako hosana. Hallelujah Jehovah, hallelujah, hallelujah my Father, nimekuona nikuoneze muonokia ukideithia. Jehovah ni unyenda ninagutia. Tuendaga Patrick Maina rwimbo rwaka rwitagwo niguonete. Patrick Maina akiumira uguo tunyitana mundu gwitwo Mercy Agnes, rwimbo rwaka rwitagwo ndiriganeire by Mercy Agnes. No rikane ona nduriganeire Ngai no arakuririkana kugwo maundu maku no arathi na mbere na kumarora na kumaromboia. Happy birthday, Noro FM X22. Ndiriganire Asha Josonia Joy adekete yakwa uhuko-ini gwake ndiriganire Otorago gatheko koiganire nyumba njega ingĩũkarigithania ngari yakwa neyo yaku no kariganĩrwo maybe yaku nĩ yathire
Thomas Agnes rũboretagwo ndiriganĩire rwĩmbo rũthaka mũno mĩtambo-inĩ ya Inoro FM mũciĩ gwatunginotana Michael Njogu kuma na kũbere gwĩ Kirinyaga ndũriganĩirio nawe nĩguo nĩ twainĩrwo nĩ mũndũ gwĩtwo Thomas Agnes ndiriganĩire mũndũ gwĩtwo Kabore Daniel onawe ndũriganĩire mũndũ gwĩtwo Mr. Wachira nĩ wakuma kũrĩa mwana wa Ruai Block 10 onawe ndũriganĩire Wachira witũ mũndũ gwĩtwo Nderefathagia wa Kĩanjoya onawe ndũriganĩire ũranjĩra wĩna ngari KCH 205A ya Nagil Saka good sana mundu gwitwo Nderefathagia wa Kĩanjoya onawe ndũriganĩire mundu gwitwo Kariuki wa Mũcubi kuma mwena wa Gathambe Kirinyaga ũngĩkĩriganĩra atĩa na Ngai akwandĩkĩte guoko-inĩ gwake mundu gwitwo J.O. Menge kuma kũrĩa mwena wa Mlima Totally Moro onawe ũngĩkĩriganĩra atĩa na Ngai akwandĩkĩte guoko-inĩ gwake tũhinge ithaa rĩra mundu gwĩtagwo Lucy Momson rwĩmbo rwake rwĩtagwo Ndĩ Mũhotani. Wathani ndogoragia tongoria makinya makwa nyonia gacira gaku ndĩnawe ndĩ mũhotani wathani ndogoragia tongoria makinya makwa nyonia gacira gaku ndĩnawe ndĩ mũhotani ndagũtua thayũ wakwa ndagũtua gĩkeno gĩakwa ndagũtua hinya wakwa ndĩnawe ndĩ mũhotani wathani ndoerera wendo ciakwa ndoerera mbara-inĩ ndĩnawe ndĩ mũhotani wathani ndoerera wendo ciakwa ndoerera mbara-inĩ ndĩnawe ndĩ mũhotani ndagũtua thayũ wakwa ndagũtua gĩkeno gĩakwa ndagũtua hinya wakwa ndĩnawe ndĩ mũhotani nyita guoko Mwathani nyita guoko Jehova nyita guoko Mwathani ndĩnawe ndĩ mũhotani nyita guoko Mwathani nyita guoko Jehova nyita guoko Mwathani ndĩnawe ndĩ mũhotani ndagũtua thayũ wakwa ndagũtua gĩkeno gĩakwa ndagũtua hinya wakwa ndĩnawe ndĩ mũhotani wathani ndogoragia tongoria makinya makwa nyonia gacira gaku ndĩnawe ndĩ mũhotani wathani ndogoragia tongoria makinya makwa nyonia gacira gaku ndĩnawe ndĩ mũhotani ndagũtua thayũ wakwa ndagũtua gĩkeno gĩakwa ndagũtua hinya wakwa ndĩnawe ndĩ mũhotani ndagũtua thayũ wakwa ndagũtua gĩkeno gĩakwa ndagũtua hinya wakwa ndĩnawe ndĩ mũhotani Thank
ucio tumitaga Lucy Momsana na ruboro rwake rwega muno ruboro witagwo ndi muhotani rero ndumugeithie muno andu akuria mwena wa Difathers akuria mwena wa Difathers Difathers ni mwena uriku by the way kuria Kirinyaga Difathers ndumugeithie muno ni mundu gwitwa Matse Agnes kuma kuria nigwa njira geithia andu a Difathers muno nikuo mwena ucio kwao Difathers ona nyu mutiriganiire mitabuni no wendete muno mitabu tienge mitabuni ya Inoro FM ni mucio wotuginotana ritho tucio tukonicisio ndirikitie kwihanda na riu ni ciahitukia ndagika imwe tu na gugukinya ithage kitwingagira thiini wa tafarira wendete muno ya mugambo wa Kristo kaguthakira nyimbo cia gatoliki twakaheo kiugo ni Father Onesimus Kamau othe wikuma kuria mwena wa Ndunduri na tugakena ririkana cia ndathainya cio tuku Jeff Mugawa itherania guka tuthomera mohoro na njira itheranite na thutha ucio ri ni turingira tafarira-ini wendete muno tafarira ya Kuriundo na he no muthi twi live na Dr. Paulo Mwangi wa Kibico twi hamwe muno ni thaa ithatu na ina ndagika imwe tafarira ni mugambo wa Kristo. Kila mtu ni muhimu.
mĩaka 22 ti ihinda inini. Hauru nĩho tũrĩ ceceni ya Inoro FM tũrakũngũĩra mĩaka 22 yũmemerekia mũkinyanĩru na wĩhotanĩire. Ihinda-inĩ rĩrĩ tũkoretwo tũgĩkũnora. Angĩkorwo wekire ndigiri ya commerce na ndĩrĩ yakũhe wĩra rĩ, mboga ndĩre wega tondũ ũramĩkũria no ndwĩkĩte ya agriculture. Mboga nĩwe kũraga. Tũgagũcanjamũra. Heria thũnũ wabanya gĩkora gĩthũnũ na tũgagũkinyĩria mohoro ĩmwe kwa ĩmwe tũrĩa marahanĩka na tũgatigĩrĩra atĩ wĩna ũmenyo wa ũrĩa gũikaire gũkũ bũrũri-inĩ ona thĩ yothe. No nyende kwa proud reporters Inoro mwena network njega mũno. Oho nĩ tũgarũrĩte mĩtũrĩre ya andũ aingĩ kũgerera kĩondo gitũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩaga kĩndũ ũngĩoya na nĩkĩo ũtwĩtaga mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Inoro rĩtũre mũciĩ wa Tugi na Ũtana. Ngatho cia mwanya kũrĩ we ũkoretwo ũgĩtũthikĩrĩria ihinda rĩrĩ rĩa mĩaka 22 onawe ũraciarirwo twĩkuo na ũretĩkĩra gwĩtanio na ithuĩ. Tũroiga happy birthday Inoro FM X22. Shall
Koiri Nairi ya Inoro FM. Inoro FM.
Inoro FM S22. Whether unauza kuku ama unauza luku, unauza mboga ama unabeba mboga, unauza dresses ama wewe ni hairdresser, unauza mahewa ama unauza needs ni tofauti. M-Pesa Business Credit inakupatia Tasi Pochi Loans. Unlock instant business financing, easy application na fast approval with your Tasi Pochi Loans. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Na nyinyi sida iko wapi? Tumeibiwa afande. Ati wamechukua nini? Si vitu mob. Ni vitu kama TV tu na decoder na kompyuta 2 na laptop 3 na microwave na simu 6 na some gold jewelry na diamond ring na fridge. Salale. Kweli mmeibiwa hiyo vitu yote? Ni yenu. Mbona mnakaa strong namna hii? Mbona hamjababaika? It's a kind of bank assurance that really allows you to relax because you know you'll be good. That's Coop Bank Assurance for you. Na gari pia. But tuko na Coop Bank Assurance. Tuko sawa. Get covered real good through Coop Bank Assurance. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberi app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku-download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app, amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Haya, nyokabi tamenya riri andu ni mari maundu maingi muno nubaga ati TB ri ndiri kihonia we aca TB ri nona thaici ingithimwo imenyeke ukurigitwo no hone na tamaka nona rebi metigagira ati guthii thibitari niona thibitari ciothe cia muingi ungitonya uthimwo TB ndurihaga ona kibata nuru ndaworumiririe kuria witu nona mundu ena TB nau wamwona nire TB inatiba. Hatiri rutagaja nyitanira na ithuĩ o rũcinĩ tukihagaria mitambo-inĩ ya Inoro FM wĩgwĩcicia TB inatiba. Hihi ni urabatara mbeca cia gutangikira mabataro ma naihenya ta kurihira mwana waku bithi, kuriha bili ya thibitari kana undu ungi wa hinahi? Ndukamake, Amuberi app haha gutangikira mabataro maku mothe ma kimbeca. Urabatara o ku-download Berry app kuma Google Play Store hatari marihi, wiyandikithie na uhoe ngombo ya nginyagia ciringi 100 imwe kwa imwe nginya M-Pesa-ini yaku. No we ngombo ihinda o riothe kuma kwa Berry app, amwira heana motungata mathaa 24. Berry app nĩ igitagira thiri ciaku amu ndĩtũmagira mũndũ ũngĩ ndũmĩrĩri cikwigie. Download Berry app ũmũthĩ kuma Google Play Store, wiyandikithie na uhoe ngombo ĩrĩa ũrabatara. Berry app, quick, private, trusted. Berry app nĩ thũrime na ĩkahĩtũkio nĩ bengi nene ya CBK. Ni wiharirie gutuika kiria wirireirie muturire-ini. Aberdare Technical College nithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na gũcitua ahũri biacara mega tu, ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, ICT, media, electrical, plumbing, automotive, fashion and design na ingĩ nyingĩ, na marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre mũno. Kenerera hostels njega na theru na igeranio citũ nĩ hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September October 2025. Twĩ Karatina tauni, hũra 0736 507 444 kana ũcerere www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Miaka
22 mituku kuma riria Inoro FM twambiriirio memerekia witu rukoretwo ruri rugendo rwiyuirwo ni uriru na magegania na rukaheo mucamo mwega niwe ukoretwo kianira biacara yaku kugerera Inoro FM ni gitugi kia mwanya gitangĩhereka mwaka-inĩ uyu wa Inoro FM na nikio hindi ino turakũngũĩra miaka 22 turoya mweke uyu tugucokerie ngatho cia mwanya nĩguo twĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inoro FM X22. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium and sailing to Mnemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrirĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Chidero ne moko heyo emata ine moko Nigani gai moranga Ne moko igorero Negwo Yesu arotero Nigambo ya Yesu Nenegambo ya otoro Shera nero shake Chidero ne ashirikanya Mukristo wiyore Kana wenewe hokete Mega para Yesu Otare na madhaganyo Oyai, oyai Chindera ne moko heyo Emata ine mokwana Riga riga imaranga Nemoko igorero Negwo Yesu aratwena na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru nĩguo tuĩke guo. Mwathani aroikara na inyuĩ onawe muoyo-inĩ waku. Mũthikĩrĩria wa Inoro FM turakũrehera mũgambo wa Kristo kuma parish ya Charles Rwanga Ndũndũri gwa Kĩongo nĩ Father Onesimus Kamau. Ithomo ciothe cia mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ ya 17 iratuonia igũrũ rĩgiĩ mahoya, bata wa mahoya na ũrĩa tũrĩhoyaga. Tũgateithĩrĩrio nĩ mũgambo wa Kristo kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro na Ngai twĩna ũmĩrĩru atĩ nĩ aratũthikĩrĩria. Nĩ tũhoe. We Ngai nĩwe ũgitagĩra arĩa makwĩhokete, we ũtarĩ ho gũtirĩ kĩndũ kĩngĩhokeka na hatirĩ kĩndũ gĩtheru. Kirĩrĩria gũtũiguĩra tha, gũtũrũgamĩrĩra o hamwe na gũtũtongoria nĩguo tũhũthĩre maũndũ ma gũkũ thĩ wega
matutaithie guturia maundu ma tene na tene. Twakuhoya uguo ni undu wa Mwathani witu Yesu Kristo mwana waku uria uturaga na wathanaga hamwe na Mutheru Ngai riu na magaraini mothe ma miaka. Nigutwike guo. Githomo gitu kia mbere giakuma ibuku ria kiambiriria kiongo gia 18 muhari wa 20 nginya 21 ningi 23 nginya 32 tugithomerwo ni Joyce Wambui Kamatho. Matuko-ini macio Mwathani ekuga atiri, mukayo uria ukaithanitio ni Sodomu na Gomora ni munene, na uhitia wakuo ukarituha muno. Riu nego ikuruka ngarore kana ni gwikitwo maundu maringaine ki na mukayo ucio ukaitwo ni undu wakuo. O ucio unginyeire na akorwo tiguo menye. Nake Abraham akimukuhiriria akimuria atiri, aga ugukininaniria andu aria athingu ona aria aganu hamwe? Hihi tugukorwo ni kuri andu athingu 50 itura riu? Aga wakinina kundu kuu na ndukuhonokie ni undu wa acio athingu 50 meku? Kai gwika uguo gutikwagirirai ati uraganirie aria athingu na aria aganu, aria athingu makiringanio na aria aganu? Kai uguo ndukwagirirai uria mutuaniri wa thi yothe ri githĩ to atuanaire o uria kwerekeire? Nake Mwathani akiuga atiri, ndona andu 50 itura riu ria Sodomu ninguhonokia kundu kuu guothe ni undu wao. Nake Abraham agicokia akiuga atiri, riu ri ona haria ndi o rukungu na muhuri ningwete kwariria Mwathani atiriri, ehi hangikorwo hagite andu 5 thini wa acio athingu 50 ri, anga wakiunuha itura riothe ni undu wa kwaga acio 5? Nake akiuga atiri, ona ndona andu 45 kuo ndingiriunuha. Ningi agicoka akimwariria o ringi akimuria atiri, ehi kungikorwo kwi 40? Nake akiuga atiri, ndatiga gwika undu ucio ni undu wa acio 40. Akiuga atiri, Mwathani ta ni atige kurakara, njoke njarie, hihi kungikorwo kwi 30? Nake akiuga atiri, ndona 30 kuu ri, undu ucio ndiwika. Ningi akiuga atiri, riu ri ningwete kwariria Mwathani atiriri, hihi kungikioneka 20? Nake akiuga atiri, ndatiga kuriunuha ni undu wa acio 20. Ningi akiuga atiri, Mwathani ta ni atige kurakara, njoke njarie o ringi rimwe atiriri, hihi kungikioneka 10? Nake akiuga atiri, ndatiga kuriunuha ni undu wa acio 10. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Nayo thaburi ya gucokerwo tukumiona thaburi 138 tugithomerwo ni Phyllis Wambui. Munene yakahoya nangaine yakamoya, munene yakahoya nangaine yakamoya, munene yakahoya nangaine yakamoya, munene yakahoya nangaine yakamoya.
ngushukiria ngano na ngoro yakwa yothe ngoko-inĩ rangi kũgocaga ngai ciothe irĩ ho kũinamĩrĩra njerekeire hekarũ yaku theru mũthĩni nĩakahoya na ngai-inĩ akamoigua mũthĩni nĩakahoya na ngai-inĩ akamoigua njũkĩrĩa rĩĩtwa rĩaku ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na tondũ wa wĩhokeku waku onaguo amu nĩkũnenehia ũnenehetie uge waku kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ ma rĩĩtwa rĩaku mothe ũrĩa ndetanĩte we nĩ wanyamũkĩire nĩ wanyũmĩrĩirie na kũnjĩkĩra hinya ngoro mũthĩni nĩakahoya na ngai-inĩ akamoigua mũthĩni nĩakahoya na ngai-inĩ akamoigua nĩ ũndũ ona gwatuĩka mwathani igũrũ mũno nĩaroraga mũndũ mũhoreri ĩndĩ ũrĩa mwĩtũgĩria akamũmenyera akũraya ona ingĩtuĩka wa gũthiĩra mĩnyamaro-inĩ we ndũngĩaga kũrurumũkagia muoyo wakwa marekera matho ciakwa mũthĩni nĩakahoya na ngai-inĩ akamoigua mũthĩni nĩakahoya na ngai-inĩ akamoigua mwathani maũndũ makwa nĩakamakindĩra ũtugi waku mwathani nĩ wa tene na tene wĩra wa moko maku ndũkana ũtiganĩrie mũthĩni nĩakahoya na ngai-inĩ akamoigua mũthĩni nĩakahoya na ngai-inĩ akamoigua nakĩo gĩthomo kĩa 2 nĩ marũa ma mũthure Paulo kũrĩ andũ a Kolosi kĩongo kĩa 2 mũhari wa 12 nginya 14 tũgĩthomerwo nĩ Seminarian Wilson. Ariũ a Ithe witũ, nĩ mwathikirwo hamwe na Kristo hĩndĩ ĩrĩa mwabatithirio
na thĩinĩ wa ũhoro o ũcio mwariũkirio nake nĩ ũndũ wa kwĩhoka wĩra ũrĩa Ngai arutire rĩrĩa amũriũkirie oime kũrĩa arĩ akuũ, na inyuĩ mũtũire mũrĩ akuũ nĩ ũndũ wa mehia manyu, nĩ tondũ wa gũikara mũtaruĩte mĩĩrĩ-inĩ yanyu rĩ, nĩ inyuĩ Ngai ekĩrire muoyo hamwe na Kristo nĩ ũndũ wa ũrĩa tuoheire mahia maitũ mothe, na tondũ wa ũrĩa ahurire ũhoro wa gũtũcuka ũrĩa wandĩkĩtwo watho-inĩ na warĩ wa gũtũhũra rĩ, agĩkĩweheria akĩũhũrĩra mũcumarĩ mũtharaba-inĩ wake. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogocwo. Hallelujah, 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 hallelujah. Yelele, yelele, hallelujah, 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 hallelujah. Yelele, yelele, hallelujah. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona. Ithe wanyu nĩ oĩ atĩ nĩ mũbataragio nĩ indo icio. Hallelujah, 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 hallelujah. Yelele, yelele, hallelujah, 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 hallelujah. Yelele, yelele, hallelujah. Mwathani aroikara na inyuĩ. Onawe moyo waku. Gũthoma ũhoro ũrĩa mwega ta ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũthure Luka. Ũkumio nĩ kũrĩ we Mwathani. Nĩ Luka kĩongo gĩa 11 mũhari wa mbere nginya wa 13. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa arĩ handũ hana akĩhoya Ngai rĩ, arĩkia mũrutwo ũmwe wake akĩmwĩra atĩrĩ, Mwathani, tũrute ona ithuĩ kũhoya Ngai o ta ũrĩa John nake arutire arutwo ake. Nake akĩmera atĩrĩ, rĩrĩa mũkũhoya Ngai ugagai atĩrĩ, Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku rĩroiguo, ũnene waku ũroka. Tũheage o mũthenya irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, nĩgũkorwo ona ithuĩ nĩtuohagĩra o mũndũ ũrĩa wĩna thirĩ na ithuĩ, na ndũgatũtware ũhĩtithia-inĩ. Nake akĩmera atĩrĩ, nĩ mũndũ ũrĩkũ wanyu ũngĩkorwo arĩ na mũratawe nake athiĩ gwake o ũtukũ gatagatĩ amwĩre atĩrĩ, mũrata wakwa, njohorera mĩgate 3, nĩgũkorwo ndĩna mũrata wakwa ũkĩte ũgeni, na ndirĩ na irio cia kũmũhe. Nake ũcio arĩ nyũmba thĩinĩ amũcokerie amwĩre atĩrĩ, tiga kũndanga, rige nĩ itirie na tũrĩ ũrĩrĩ hamwe na twana twakwa, ndihota gũkĩra ngũnengere. Ngũmwĩra atĩrĩ, ona atangĩũkĩra amũnengere nĩ ũndũ nĩ mũratawe, ĩndĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa aramũringĩrĩria mũno, nĩ egũkĩra amũhe o iria imũbatairie. Na niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, hoyai na nĩ mũkũheo, mathai na nĩ mũkuona, ringaringai mũrango na nĩ mũkũhingũrĩrwo. Nĩ ũndũ o mũndũ ũrĩa ũhoyaga nĩ aheagwo, na ũrĩa ũmathaga nĩ onaga, na ũrĩa ũringaringaga
nĩ ahingũragĩrwo. Na rĩrĩ, nĩ ũrĩkũ wanyu we ithe wa mũndũ na mũrũ wake angĩmwĩtia mũgate amũne ihiga, kana angĩmwĩtia kĩũngũyũ amũne nyamũ ya thĩ handũ ha kĩũngũyũ? Ningĩ angĩmwĩtia itumbĩ amũne kang'aurũ? Nĩguo-rĩ, mwagĩkorwo inyuĩ na mũrĩ oru nĩ mũĩ kũheaga ciana cianyu iheo njega, ithe wanyu wa igũrũ angĩkirĩrĩria atĩa kũhe muoyo mũtheru arĩa mamũhoyaga. Injiri theru ya Mwathani. Nĩtwagũkũria we Kristo. Mũthikĩrĩria wa Inoro, ũratũthikĩrĩria ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona we ũrĩ thĩinĩ wa diaspora, nĩndĩrakwamũkĩra o rĩngĩ wĩtĩkĩra gũtarwo nĩ mũgambo wa Kristo wa mũthenya ũyũ wa kiumia gĩkĩ, ithomo igĩtũbundithia igũrũ rĩgiĩ mahoya. Torĩa tuona thĩinĩ wa gĩthomo kĩa mbere, Ibrahimu nĩ kwaria araria na Ngai. Ngai ona arĩ mwathani wake aramwarĩria ta mũrata, na araria na Ngai igũrũ rĩgiĩ taũni ya Sodom. Ona marĩ ehia atĩa, agathiĩ kũmatetera mbere ya Ngai. Ona ningĩ thĩinĩ wa injiri ya mũthenya wa ũmũthĩ, nĩtuona mũrutwo ũmwe wa Yesu nĩonire Yesu akĩhoya na akĩona nĩ arahoya na njĩra ya mwanya mũno, na akĩmwĩra tuonie oro na ithuĩ kũhoya, tondũ kũhoya nĩ kũingĩra thĩinĩ wa ngwatanĩro na Ngai, ngwatanĩro ĩrĩa Kristo arĩ nayo na Ngai ithe. Nĩ watũmire mũrutwo ũcio one atĩ kũhoya gwa Kristo nĩ kwarĩ na ũtiganu mũno, na nĩguo amabundithirie ihoya rĩrĩa ona ithuĩ twathomire kuma tũrĩ anini, ihoya rĩa Baba witũ ũrĩ igũrũ, rĩrĩa rĩtambagĩrĩria na metia, na rĩambaga kuga rĩtwa rĩa Ngai rĩtũgĩre. Ihoya rĩu rĩrauga ũthamaki wa Ngai ũke, na nĩguo ngoro citũ iringane na wendi na mũbango wa Ngai, nĩguo tũcoke tũmũrie irio citũ cia gũtũigana. Mũthuure Paũlũ nĩatũtarĩria wega mũno akĩandĩkĩra Kolosi. Ihoya ritũ rĩkorwo rĩrĩ ihoya rĩa Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Tũtekũriganĩrwo, ihoya rĩrĩa inene mũno na ikaru nĩ ihoya rĩa igongona rĩa mitha. Kristo mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene, ũrĩa watwarire maũndũ mothe mũtharaba-inĩ na agĩcuria nginya mehia maitũ ho, nĩ athiaga na mbere gũtwarĩrĩria. Ũguo Ibrahimu aragĩrĩria itũra rĩa Sodom, noguo Kristo athiaga na mbere gũtwarĩrĩria na agacokera igongona rĩake rĩa Karuvario hĩndĩ ya igongona rĩa mitha. Na koguo ona ihoya rĩu rĩaku ũkoragwo ũkiuga, ihoya rĩakwa rĩrĩa ngoragwo ngiuga, rĩkanyitana na ihoya rĩu rĩa Kristo. Na nĩkĩo tugaga tũhoyaga nĩ ũndũ wake na hamwe nake na thĩinĩ wake. Na nĩkĩo tũkoragwo na ũmĩrĩru atĩ ihoya ritũ Ngai nĩ ararĩamũkĩra. Tukabundithio atĩ ihoya no nginya rĩkorwo rĩtongoretio nĩ wĩtĩkia na rĩkorwo na kinyi gũkirĩrĩria thĩinĩ wa mahoya. Nĩtũrorio mũrata wakwa mwende atĩ toguo Ibrahimu atũbundithia, reke tũririkane arĩa metereire ũteithio witũ wa mahoya. Toguo Kristo atũbundithia thĩinĩ wa injiri ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũkorwo na wĩtĩkia mũrũmu rĩrĩa tũkũhoya, tũĩ nĩma atĩ nĩ egũtũthikĩrĩria. Ona ningĩ twĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, tũrĩ thĩinĩ wa matũũra maitũ, nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe tũrahetũkĩra, moritũ marĩa mothe tũrahetũkĩra,
Nitwenda kwiyuria atiriri nocio ukutwaririria mbere ya Ngai toguo Ibrahimu ekire. Andu a Kenya tungitikira guthie maruine tuhoe bururi witu ni ukurugama na ihoya tiriorero ritu ria muthia riria maundu maritoha. Reke mahoya makorwo nio ngo itu ya mbere niruo ruhio rwa mbara ruria turicomoraga mbere ya maundu mothe. Tuthie na mbere kuhoyanira, tuthie na mbere kuhoera bururi witu wa Kenya. Tumukumie Yesu Kristo. Mushi watu ginotana tugikogwira miaka 22 Muthikiriria wa Inoro FM ndagucokeria ngatho ni undu wa gukorwo na ithue theinie wa tabarira ino ya mwanya muno ya mugambo wa Kristo tawa uria umurikagira makinya maitu. Ndacokeria ngatho muno andu aria matutongoria theinie wa mathomo githomo kia mbere twathomerwo ni Joyce Wambui Kamotho, nayo thaburi twatongorio ni Phyllis Wambui, nayo githomo gia keri twathomerwo ni Seminarian Wilson kuma Christ King Major Seminary. Ni undu wa wini twatongorio muno ni coordinator wa kwaya Martin Kafogo. Twanyitaniro hamwe na Sister Elizabeth Wahome. Thegio turakurana na njira ya mwanya muno ate miaka 20 na mihituku Diocese Jero ya Nyahururu ni akoretwo gikungwira gunurano tware fathers twakurirwo fathers ya nana nie Father Onesimus Kamau, Father David Wajohi, Father Simon Jogona, Father late James Gathi, Father Samuel Amugori turutaga wira nake guku Dodori, Father Charles Muhedu, Father David Kenyajui na Father John Goge. Onao aciothe arunakwa ngimerithiriria wira mwega wa urekio thiini wa kanitha wa Kristo. Ngumutiga na ngeithi cia muthura Francis wa Assisi pache ebene ati kirathimo kia wega na thayo wa Ngai kimuikurukire na gituranie na inyuĩ rĩu na hingo ciothe na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru. Rĩu nĩ ũratukinyĩra hingo ciothe ũtukũ na mũthenya kũgerera Facebook page itu nĩyo Inoro FM, Twitter handle nĩ @InoroKE, Instagram nĩ Inoro FM, WhatsApp number itu nĩ 0722200720 na website itu nĩyo www.inorofm.co.ke. Mirango itu nĩ mĩhingũre. Viva
tugucanjamũra gugukinyeria mohoro na gukunora miaka 22. Thank you. Itagwo kwaya Mtume Cecilia kuma kure bũrũri wa Tanzania. Bororo itagwo ni Kiziangalia Mbingu. Mitambo-inĩ na wendete muno, mitambo ya Inoro FM. Tugacokeria Ngai ngatho riuma ithaa rĩmwe rĩega ria mũgambo wa Kristo, igongona rĩrĩa tũrehagĩrwo ni Father Onesimus kama wothe wĩ kuma kũrĩa mwena wa Ndũndũri, riuma ithaka muno. Thutha ũcio ngacoka ngakũhũnia na nyĩmbo cia gĩgatoreki, na rĩu thaa inya ciũtukũ nĩ ciĩhandĩte wega mitambo-inĩ no wendete muno, mitambo ya Inoro FM. Tũgĩthiĩ na mbere no kũngũĩri witũ wa mĩaka 22 kuma rĩrĩa twambĩrĩria gũkũmemerekeria cikwenda thaa inya nĩ gũthomera mohoro na njĩra ithiranĩte. Jeff Mugawa ithiranĩe harĩirie. Thutha ũcio rĩ tũkũingĩra tabarĩra-inĩ ya kũrĩ ũndũ na hĩtwe na Dr. Kificho. Nĩ thaa inya cia ũtukũ. Inoro hwainĩ. Kuma na nditimũrano kaunti-inĩ ya Murang'a gatagatĩ ka atongoria kĩama-inĩ kĩa DCP na maabitha borithi, mũtumia ũmwe mũkũrũ kaunti-inĩ ya Laikipia kuga kũrĩ na andũ marenda kũmũtunyũkithia mũgũnda wake, na memerekia ceceni hakuhĩ na Inoro FM nĩ manyitanĩire na ciana cia mũciĩ wa Huruma kaunti-inĩ ya Kajiado gũkũngũĩra mĩaka 22 ya ũmemerekia mũkaru. 3 bullets passed through the body of my car, and I believe it was an attempted assassination. Matagũtũthikĩrĩria mambia gũtũhũra tear gas, mambia kũhũra rithathi. Nĩ ũrona ngari citũ nĩ ithũkĩtio, ngari imwe ciĩna rithathi. Nataka niwahakikishie wa Kenya ya kwamba
free primary education ni haki ya kikatiba. O mwana araheagwo ciringi 22,000 riu ni icokete igacoka 16,000. Mwagidagi mafedha dagi madhafu tuteithie itu please. Jeff Muga wa Waithira amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyite ogeni metha-ini itu ya mohoro. Ino ni ceceni hakuhi nawe Inoro FM, mohoro ma Inoro thaa 4 cia utuku na njira ithiranite. Atongoria kiama-ini kia DCP ni matharikirwo ni maabitha borithi mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a, kuria amwe ao magurarire uru na angi mauga mahonokire gikuo ciarira thutha wa ngari ciao kurathukirio rithathi. Na tore mwandikite Joseph Wachira aratariria andu matanyihire 10 ni magurarire hindi ya nditimurano iyo. Negicanjama kiria kiyumiririe miaraho ya umuthi atongoria kiama kia DCP thutha wa kuma kanitha mwena wa Goda na Gacoco Kigumo makoro makigiririo ni maabitha borithi kwariria muingi matuka-ini na macungirira mahuro na ndogo ya kuruta maithori. Makoria Kigumo tuthite guthoma kanitha wa AIPC wa Kahuro itura ria Goda, na tukiuma kanitha niguo tuhobanirio ni maabitha borithi methaite na matharaita mambiriire matwira njira ĩrĩa tũkwenda kumĩra na nĩ ciana tũtikũgera njĩra ĩyo twakĩmoria marenda tũthiĩ na tũgera njĩra ĩrĩa matinatwĩra matagũtũthikĩrĩria mambia gũtũhũra tear gas mambia kũhũra rithathi. Atongoria amwe ta mũmbunge wa tene wa gũkũ Kigumo nwe Jamlek Kamau makiuga borithi ona nĩ mamarathukiirie mĩcinga ngari-inĩ thĩinĩ, na waria angĩ ndereba wa mũmbunge wa tene wa Machakos Town nwe Victor Munyaka agitigwo na nguraro njũru cia kĩongo iria arauga matungirio nĩ borithi. You can see he bled so much. We had to take him somewhere for first aid, but he lost a lot of blood. 3 bullets passed through the body of my car, and I was particularly the target, and I believe it was an attempted assassination. Niĩ ngari yakwa ĩhũrĩtwo rithathi igĩrĩ, na rithathi ũngĩona ngari yakwa ĩhũrĩtwo ha mwena-inĩ. Munyaka nĩ tondũ ngari ĩyo nĩ gũthiĩ ũthiaga o ngari yuma stationary nĩ niĩ makororete nĩ magũtagĩcaga. Na thutha ũcio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe mũkawa-inĩ wa Blue Post hakuhĩ na taũni ya Thika, atongoria aya mamenereria thirikari makiuga nĩ eramanyamaria. Seneta wa Murang'a Joe Nyoto akiuga na ici nĩ ciĩko ciagĩrĩirwo kwandĩkithio thĩinĩ wa igoti inene rĩa kĩmabũrũri ya ICC. We na waganu waku Ngai no araũrora, no twĩte igoti rĩa kĩmataifa ICC rĩrĩa rĩacirithagia mũthuri ũcio wĩtagwo William Ruto nĩ ũndũ wa njũragano rĩũke rĩu rĩtũteithie, tondũ akorwo rĩu thigari citũ irathwo nĩ ateti ithuĩ nĩ tũgũgĩthira. Ũcio nĩ mũndũ bataire gũtũra njera, tondũ nĩ kũhũthĩrwo marahũthĩrwo nĩ andũ arĩa me thirikari mamenye no makari mũndũ ũrĩa ũrathire mwanake ũmũthĩ igoti-inĩ na gũtirĩ mũndũ ũrathiĩ kũmũra. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. President William Ruto nĩ areire arutwo gũkũ bũrũri-inĩ atĩ thirikari yake nĩ ĩheanĩte gũthiĩ na mbere na kũrũgamĩrĩra gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, kĩrĩa augĩte nĩ kĩhoto kĩao kũringana na gatiba ya bũrũri. Akĩaria kanitha-inĩ wa ACK mwena wa Kariobangi gũkũ mũciĩ wa Nairobi, President augĩte thirikari yake nĩ ĩkĩranĩire kĩrore ngirimiti ya nyongerera mĩcara na ciama cia arutani gũkũ bũrũri-inĩ KUPPET na KNUT nĩguo gũtigĩrĩra gũtigakorwo na mĩgomo ya gũthararia mĩhang'o ya mathomo nginyagia mwaka-inĩ wa 2019. Mwandĩki Sam Njuguna nĩ aratarĩria. Na mimi nataka niwahakikishie wa Kenya, free primary education, primary na secondary ni haki ya kikatiba. Niguo uge wa President William Ruto thutha wa ndereti guthie na mbere na gwakĩrĩria gũkũ bũrũri-inĩ igũrũ rĩgiĩ wĩigĩrĩrĩki wa thirikari makĩria harĩ gũkinyanĩria gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Ica ikuhĩ gũkiumbũka thirikari yaya kũremwo gũthie na mbere na kũrũgamĩrĩra mũbango wa gĩthomo gĩtarĩ marĩhi. Education is the greatest empowerment that any society, any country can give to its young people to make sure that education is truly universal and truly accessible. President agĩtĩtĩrithia thirikari yake no ĩthiĩte na mbere na kwarĩra mĩtaratara ya gũtigĩrĩra gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gĩathiĩ na mbere na kũgacĩra gĩtegũthagathagio nĩ mĩhĩnga oro yothe ta mĩgomo. Haha agĩtarĩria nĩ marĩkĩtie gwĩkĩranĩra ngirimiti na ũtongoria wa ciama cia arutani cia KUPPET na KNUT na nĩguo gũkorwo makĩhotomia mĩgomo ya arutani. Ili tusiwe na mambo ya strike, we have agreed with them, we have signed a
CBA up to 2029. Sasa hatutakuwa na mgogoro hapa katikati, tutawaongezea mshahara from 6% all the way to almost 29%. Gukinyiria riu thirikari ni yandikite arutani matanyihire 75,000 kwa ihinda ria miaka iri ya utongoria wa thirikari ino ya Kenya Kwanza, ikirongoreria kwandika angi 28,000. By January we will hire another 24,000 teachers. Tunataka kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa kusoma kwa sababu hakuna walimu wa kutosha. President aheanite ndumiriri ino akiariria etekia a kanitha wa ACK Kariobangi guku Nairobi, kuria mubunge wa Mathare Anthony Oluoch amuteteire kumana na miario yake aisha ikuwe kuorota aciari guku bururi-ini ni undu wa kwaga wigiririki ureri-ini wa ruciaro rwa Gen Z. We must take responsibility of our young people. Wewe kama parent umewacha responsibility yako. That is what your excellency said. Oho mubunge wa Mathare no orotete ndudu ya a minister guku bururi-ini ni kiria augite matikoretwo making'athuka riria President William Ruto athiete na mbere na gutungio mbukirira ni ang'etheri yake akiuteti makiria uria wari munini wake Rigathi wa Gachagua. Oluoch akienda athiriti ya President William Ruto kwarahuka na makoro mari muharino wa mbere kuhuhania na Gachagua, na niguo President akorwo ari na ihinda riega ria guthie na mbere na gukinyaniria kioneki giake. Mimi najua kuna mawaziri fulani Duale atajitoa anaongea, expert ule tulipeana Mbadi tatazungumza yake yote. Ukikuja kwa PS they don't speak. Can these other people in your cabinet wajibi na nyinyi mujibiane na hawa watu? Handu-ini ha Inoro FM kuma guku Nairobi ni njitagwo Sam Njuguna. Rugari wa kiuteti kiama-ini kiria kirathana kia UDA ni ona uthiete na mbere na gwithegea thutha wa athiriti amwe a President William Ruto kwiyumiria king'ang'a-ini na kuorota mageca maria mari utongoria-ini wa bururi. Na atongoria amwe aria mari hakuhi muno na President ni marikite kweherania na thirikari kuria makoretwo makimiruta mahitia mategwitigira ta uria mwandĩkĩtwo Robert Wamaina aratariria. Ngumo nene ya kuma kuri kanini na kanene niyo yari na kiama kia UDA na kiria rori rwakio rwari hurubaro, na riu kiama giki kiene nikio kiratindikwo kumana na thigithigi iria irathie na mbere na gwithegea uriri njamba ndito ũteti-ini iria ciari muhari-ini wa mbere kumathira kiama giki ngumo ithiete na mbere na kwiyamũrania nakio na kumba ngwatanĩro ingĩ cia ũteti. Kimani wa Ngũnjiri ni mũmbunge wa tene wa gĩcigo kia Bahati gũkũ Naikuru. Niĩ nĩ ndarĩ wa mbere gũthina rũbito rwakwa tondũ ronire gũkũ gũtirarĩkia rethi, so I can't tell you exactly, but no njugire atĩrĩrĩ kiama kia UDA ni very weak na nĩ kĩahĩtirie mũno. Hingo ya Kenyatta survive president, no structure cia KANU cia very strong in the ground, structure cia Mũirĩki wa survive arĩ na structure cia KANU nginya grassroots, akĩhũrwo na kũrĩa KANU rĩramũtetere na gũkũ ta kĩama. Rĩu mũndũ ũrũmĩrĩire na akarũmia kĩama gĩake no Raila Odinga. Thigithigi kiama-inĩ gĩkĩ cianjĩrĩirie na kũmunywo kwa mwandĩki mũnene wa kiama gĩkĩ nĩwe Cleophas Wahungu Malala, ũrĩa mahinda-inĩ maya nĩ mũnini wa mũtongoria wa kiama kia DCP na gũthinekanio kwa Rigathi wa Gachagua, ũrĩa wacokire kuma na kĩhĩri kia njumbe ya ikĩro ngũrani. Ngũnjiri akiuga ya othe marĩ ya memba bata kiama-inĩ gĩkĩ. Ũtarĩ na kiama strong ndũngĩhota gwathana, no mwaka ũkorwo ta rĩu nĩ broker igũgũthiũrũrũkĩria na cio irathĩ nĩ mũnene broker na andũ anyinyi matarĩ na idea. Ũngĩra structure cia UDA chairman ũyũ gavana wa Kenya wa Embu, as a governor she is so busy with the other things. Yagĩrĩire kũnengerwo mũndũ wĩ free nĩkĩ. Haya ũrweni gũre secretary general ũrĩa wa Mombasa ucio no he kiama very weak. UDA actually itegũtonya mũno thĩinĩ ĩna thĩna no ningĩ ene no megũkĩgeria gwĩkora marenda gwĩka marenda gwĩka. Ngucanio kiama-inĩ gĩkĩ nĩ itanyĩtwo kwĩhĩrĩria ica ikuhĩ aingĩ a njumbe magĩtanywo kwĩyahũrania na kiama gĩkĩ na kũingĩra ciama-inĩ ingĩ. Gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka agĩthiĩ na mbere na kũmathĩra kiama gĩkĩ ngumo gũkũ Naikuru na kwerekera mũtongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua ũrĩa ũrekũĩrwo gũthingithia kiama kĩu thengia wa gũkorwo ahagũrirwo mwaka ũmwe mũthiru kuma thirikari-inĩ. Nataka niambie bwana Gachagua, pengine haelewi, ukuje Nakuru pole pole. Naikuru tutihakagwo mashoro, asijaribu kukuja na hiyo kiherehere yake hapa Nakuru. Akikuja akuje amekuwa mpole na ongee maneno ya maendeleo ama agenda yake na amani, hatuna shida. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Naikuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert Wamaina. Mutumia umwe mukoro kuma itura-inĩ rĩa 100 kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ akaire thirikari hamwe na andũ a wendi mwega akĩenda mamũteithie, akiuga nĩ arahamũrithio kuma mũgũnda-inĩ wake nĩ andũ marenda kũwendia ona thengia gũkorwo acirĩte mĩaka 24 na akahotana cira maita matatũ.
Anne Wangu augite riu muturire wake uri hatikaine amu andu acio maya kumugera ngero niguo moye mugunda ucio wake. Mwandiki Tugithui wa Irimũ nĩamũrĩkĩte makaya ma cũcũ ũcio. Mugunda-inĩ gwa cũcũ Anne Wangu aratuonia ũrĩa mĩhaka yaikaire tene magayanio mũgũnda ũyũ wa ĩka 18 na mũrũ wa nyina o mũndũ ĩka 9. Indo ciaku cia thoguo ũnyariragĩrwo nĩ mũndũ. No rĩu arauga arĩa mariganĩtie makoretwo na itanya rĩa kũmũhamũrithia gũkũ. Mũgũnda ũyũ nĩ njũĩ nĩ wa baba na baba agĩkua augire mũgũnda ũyũ nĩ wa airĩtu, no Mũriũki arĩ baba arĩkia gũkua rĩ nĩahihire kinya mariciti ma mũgũnda ũyũ. Makoretwo magĩcira kuma mwaka-inĩ wa 2001 na anahotana cira maita matatũ, no ĩndĩ matũraga magũcokagia riko. Jaji Njũgĩ ati nĩambire kuma na ngakĩhutahuta we tũgĩcoka nĩgĩcoke cira ũcio ũrĩa wokire ningĩ wa mũhota. Rĩu cira ũcio ndĩwahotanaga rĩu ningĩ mwaka ũyũ ndĩramũhotire ningĩ mũgũnda ũcio kamoko-inĩ makwa magacoka magathi makahakana. Cũcũ ũyũ wa mĩaka 75 augĩte rĩu araikara na hahũ kuona nĩmambĩtie kwanĩrĩra kwendia mũgũnda ũyũ wake na maya kũmũgera ngero. Ndakĩgũra mũgũnda rĩ atwarĩirwo koti ya ũndaici akerwo ndũkanagũre mũgũnda ũcio, ndũkagũre mũgũnda wĩna koti o kakarĩga nĩona nĩkũrũa kĩhoto gĩakwa. Rĩu ũrĩtie andũ a wendi mwega kũmũgitĩra ndakaingatwo gũkũ. Angĩkorwo ndigũteithio nĩ mwana witũ rĩ ndigũteithio nĩ Mũgĩkũyũ, ngũteithio nĩ angĩkorwo thirikari ndĩkĩoya kana inore rĩkĩndeithie mũgĩka atĩa ngũthiĩ naku. Njũĩ agĩikarwo haha na hingo nĩ ikaraga ona nginya na andũ angĩ tiga rĩu itoĩ kana ikara riki. Joshua alikuwa anaishi papa hapa miaka yote na Joshua hajaingizwa na mtu yeyote. Sasa sijui furumu inatokea wapi. Mimi nimejua Joshua kutoka 1996 alikuwa anakaa hapa, mimi ni jirani yake. Hii shamba ni yake, hakuna mtu anaweza kumfukuza hapa. Igeria rĩa gũkinyĩra arĩa maramwagagia nĩ rĩringĩte ihiga. Inooro FM de kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Kũrĩ na wagagu mũnene itũra-inĩ rĩa Synedet ward-inĩ ya Rare mwena wa Njoro kaunti-inĩ ya Naikuru thutha wa mwana ũmwe wa kahĩĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 14 gũtharĩkĩrwo nĩ hiti na roragwo, kũrĩa rĩu andũ a bamĩrĩ hamwe na andũ a itũra mambĩkĩte mĩhang'o ya gwathana na matigari make, na agĩkĩra ndeto na mũkonde cibu wa itũra rĩu Lewis Kĩaraho wa Mwangi augĩte kũrĩ na ũgwati mũnene ũkũrĩire aikari a mwena ũcio maitho kuona nginyagia rĩu kũrĩ na mbembe mĩgũnda-inĩ. Robert Wamaina nĩ aratarĩria. ndamuthaitha ndĩnyihe tũteithie itu Mwangi ndangima fedha ndangima dhahabu tũteithie itu please andũ a Royal Media tũteithie itu. Nĩ kĩeha na ihoru rĩa aikari a itũra rĩa Synedet mwena wa Rare Njoro thutha wa mwana wa kahĩĩ ũrĩa ũrarĩ mũrutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Kĩriko kũrĩo nĩ hiti na matigari make gũcoka kuonekana mabebe-inĩ. Ũyũ arĩ Peris wa Ngũi nyina wa kahĩĩ gaka. Ici nĩcio nguo iria mwana wakwa ekĩrĩte na rĩrĩa ndamumagaririe ona rĩrĩa twaragia nake. Ningĩ ici nĩcio ekĩrĩte rĩrĩa arĩ gũkũ mũthenya wa Friday harĩa nguo ciarĩ makorire mbembe nĩ ikometio mũno nĩ ta kĩndũ gĩa gucanagĩrio, na rĩrĩa mathiathire hau mbere nĩ makorire kĩnyatha nakĩo nĩ kĩarĩangĩtwo nĩ gĩatarũrangĩtwo gũtarũra nguo, magĩthiathia hau mbere nĩguo mathire magĩkora mara ma mwana. Mwangi mwana wa mĩaka 14 orire kiumia kĩmwe gĩthiru na akoretwo agĩethanwo nake ĩndĩ mũthenya wa ira nĩguo mũndũrũme ũramunyaga mboco mabebe-inĩ arakorire nguo ciake na kũhuha coro gwĩta aikari arĩa angĩ, kũrĩa thengia na nguo iria mwana ũyũ ehumbĩte mũthenya wa mũthia mwĩrĩ wake no ciĩga cia nda ironekanire. Twakora marari nĩ tũrahĩngĩcirwo nĩ ũhoro ũrĩkũ ũcio, na nĩho ndĩrauga atĩrĩ twakinya hau tondũ rĩu nĩ ciracamire mwĩrĩ wa mwana na nĩ thakame rĩu ĩgũtũnina ĩtũnine biũ, na gũkũ ciana cithiaga ciuma cukuru cigathiĩ rũcinĩ tene. Tharĩkĩra cia hiti ward-inĩ ya Rare ti hĩndĩ cianjĩrĩria ĩndĩ kwa ihinda. Hiti ici ikoretwo igĩtharĩkĩra mahiũ na makĩria mbũri. Ũyũ arĩ mũndũ wa mbere kũrĩo nĩ nyamũ ici na iria ciumĩte rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa iria rĩa Naikuru rũrĩa rũrĩ kilomita nini kuma itũra-inĩ rĩrĩ. Goti ndaheirwo mweri 18 ngĩrwo kana kahĩĩ ga cukuru Kĩriko primary nĩ agĩte to ndanara mũciĩ no nĩ ndadvaicire mamu wao na arĩa manjĩrĩ ngĩmera mathiĩ borithi maripoti kesi ĩyo tũgĩethaga mwana. No mũthenya wa ira nĩ ndahũrĩrwo thimũ ndĩrerwo nĩ kuonekana nguo cia mwana mabebe-inĩ, ndĩroka twakĩingĩra mabebe-inĩ nĩguo
tuone wira na turona imamo iria cimamitio mwana cia kigucio kuria kiririrwo twathi hania turakorire mara marutitwo maraihu muno na twarora turona macio ti mamburi ni tharikire hanikite ciumia igiri kuma ikaria ya itura riri matabania mucemanio wa hamwe na maabitha wathani wa matura hamwe na ruhonge rwa KWS kirirwo ari maabitha aya mahitane na nyamu ici na gucieheria migunda-ini ya andu kuona ni kwiraciaranira na kumaiga ugwati-ini tuteithie itwa muthaitha ni tondu to mwana wakwa urari guku kwina ciana ingi nyingi na ni irabatara guthoma riu ndikika ni cukuru tukimatigithia ni tondu mwana akiumagara agithi cukuru kana agithi kuria kungiri ni akoranie na nyamu na ni murire haria turirare ngima tutiri handu hega nya wajo yarari guku gutiri mundu tari guku mwi media mututeithie na murie thirikari kana nyamu nicio cinabata gutukira tondu riu guku gutiri nginya mundu ngiumanja guku nginya andu angi mareteithia tucukuru-ini tondu mundu wina kioroja ndangihota guthie cikurikia gukinya thaa 3 tondu guthie ucemania na hitio handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma itura-ini ria Sinendate ward-ini ya Rare Njoro kaunti-ini ya Naikuru ritwa riakwa ni Robert wa Maina Inoro ceceni hakuhi nawe Jeff Muga wa Waithira aritajire moya gukungwira miaka 22 kuma hindi iria ceceni hakuhi nawe Inoro FM yambiriirio memerekia ceceni ino umuthi ni manyitanire na ciana cia mucii wa Huruma mwena wa Olkeri Kajiado ya Rugongo kuria matugire ciana icio na indo itiganite ta mitu cukari maguta hamwe na indo ingi cia mahuthiro na ni gikeno gitanahota kuhithika ni arugamirirĩa mucii ucio tore mwandĩkitwo wa Cuka wa Kiarie aratariria mutukanio wa nyimbo ngemi na nduhio nicio ciatinda igithamaka muciini wa ciana wa Huruma ward-ini ya Olkeri Kajiado ya Rugongo kuria memerekia ceceni ya Inoro FM manyitanire na ciana hamwe na urugamiriri wa mucii uyu ukungwiri-ini wa miaka 22 kuma riria ceceni ino yambiriirie umemerekia wayo mukira ngendi ciakwa mathaini maya ma rucini kunyitwo ni metha-ini itu ya mohoro gitagwo Fidelis matongorete ni Benjamin Wangari amemerekia aya meraheire umemerekia wa ceceni ino makiranira guthie na mbere na gukinyiria muingi matura-ini umemerekia wa kumanora kumamenyithia na kumacanjamura na njira igwete na maituzi pona ena rugano rwega muno wa Cuka egie Inoro TV uria mamuteithirie mucii uyu ukihonoka wari wa kuhingwo ugu ithui no gikeno kinene muno ciana icio ngicirora guku ni ikenete ni tondu wa wega wa mwathani na twirire athikiriria aitu oro undu mwe na eroreri ati tuguthi na mbere kuiga muthingi wa umemerekia witu rungu rwa mwathani na rungu rwa gutigirira ati ni twaheana kiria kiagirire na twamukirwo na wendo muingi muno makiria na andu aingi ni mokire muno guku aria matuthikagiriria guku tugacokia ngatho muno tiga niwe tutingiri hau ithue tungikwirithiria ni tuguthie na mbere na kwagirithia tabarira ni tuguthie na mbere na kwagirithia mohoro murugamiriri munene wa mucii uyu Zipora Kamau ndanahitha gikeno giake agitariria rugendo rwake ureri-ini wa ciana ici na uguni wa icera ria ceceni ya Inoro FM mucii-ini uyu na ngenete muno. Thank you for choosing Woka to celebrate your 22 years na Ngai amurathime na muhe meige koguo muthenya wa muthi ni Ngai mwanyitira itemi na Ngai aroiga atiriri uria wothe oheaga muthini ni Ngai akombagira koguo ruru ni roni mwaheana na gutire roni utarihagwo ni igongona ririkiriire na gutinia na kurianira keki na ciana cia mucii uyu ari ta njira imwe ya gukungwira miaka 22 ya ceceni ya Inoro FM. Ceceni ya Inoro FM ni imwe ya ceceni iria cirĩ rungu rwa kambuni ya Royal Media Services. Ngiribotera Inoro FM kuma Olkeri Kajiado ya Rugongo ngetwo Wacuka wa Kiarie. Riboti yo ya Wacuka wa Kiarie ni gututirihira mohoro maitu mothe ma muthenya wa mothe ngwendere utuko mwega Ngai wa muoyo kwende na kumenyerera muno njitagwo Jeff Muga wa Waithira. Inoro hwaini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200.
ceceni hakuhĩ nawe tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inooro nĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ gwatũ gĩnotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ ona biacara rono ya bonjoria barabara citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inooro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Here we go. Nucio wĩhokagĩra arĩa wendete nũ ũngĩhokera ciana ciaku cia cukuru nucio ũngĩhoka akinya indo ciaku cia bata nũ ũngĩhoka akũguthũkie wĩra-inĩ kĩharo kĩa ndege ona kana rĩrĩa ũtukĩrĩirwo Wigo rĩu tũkũreheire Wigo njĩra ya gũgũkinyia kũrĩa ũrathiĩ na ya kwĩhokeka twĩna ndereba cia kwĩhokwo hĩtũkie na itarĩ ũcuke mũthii nĩaraheo cashbacks na kwoguo agakenerera ũthii wake download Wigo kuma Play Store kana App Store kana wandĩka SMS kiugo Wigo kũrĩ namba 20425 ũthiĩ ũtarĩ na wagagu Wigo, let's go, here we go. Miaka 22 mĩhĩtũku kuma rĩrĩa Inooro FM twambĩrĩirio memerekia witũ rũkoretwo rũrĩ rũgendo rũiyũirwo nĩ ũrirũ na magegania na rũkaheo mũcamo mwega nĩwe ũkoretwo ũkĩanĩrĩra biacara yaku kũgerera Inooro FM nĩ gĩtugĩ kĩa mwanya gĩtangĩhereka mwaka-inĩ ũyũ wa Inooro FM na nĩkĩo hĩndĩ ĩno tũrakũngũĩra mĩaka 22 turoya mweke ũyũ tũgũcokerie ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka tũgũteithĩrĩrie kwanĩrĩra biacara yaku nĩguo ũmenyeke na njĩra nene twakwĩrĩra gũthiĩ na mbere kwanĩrĩra wonjoria waku nĩguo ũmenyeke nĩ andũ aingĩ makĩria. Happy birthday Inooro FM X22. Mwathani wakwa ndoka mbere yaku nĩnyihĩtie nĩgũkorwo ndĩ mwĩya nĩndakũhoya ũnjiguĩre tha baba nĩguo ihoya rĩakwa ũhote kũrĩigua mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ũcio ndakũiga hinyĩrĩrĩkana ndagũthaitha ũtũiguĩre tha baba werũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. We Ngai nĩtũgũbatarĩte mũno ngoro-inĩ citũ nĩgetha ũke ũgarũre mĩtũrĩre itũ na ithuĩ tũtirĩ hĩndĩ tũgacoka na thutha rĩngĩ nĩtwagũthaitha baba ũtũigue na ithuĩ tũgũtũra nyũmba-inĩ yaku. Haleluya. O nyingĩ irahurutana thĩ imwe ciacio irĩ cia gũtũhahũra nĩndakũhoya Mwathani ũtũhe hinya wa gũtũrania ithingithĩ icio ciothe mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ũcio ndakũiga hinyĩrĩrĩkana ndagũthaitha ũtũiguĩre tha werũhĩrie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Ũragani no tunyanine mũingĩ ũhahami na kũhinyanĩrĩria gĩcabanio na kwaganĩra kĩene ngoma kĩhanda gatagatĩ-inĩ gaitũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ ngoro
ndaguthaitha utuiguerera baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. Mwathani wĩonanie ngoro cia andũ aku ihote kũgarũrũka magwĩtĩkie na makwĩhoke wiki mũtũrĩre ũtuĩke wa kũgacĩra mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ mathĩna mokĩte marĩ maingĩ mũno ngoro cia andũ aku ikahinyĩrĩrĩka ndagũthaitha ũtũiguĩre baba tweroherie wĩtĩkio ngoro-inĩ citũ. tumwitaga Dr. Paul Mwangi wa Kivisho rwimbo rwake rwega muno rwimbo rwitagwo Mwathani wakwa. Habari daktari? Mzuri sana bwana Mugikunjo. Niguo. Yes. Riu ri utariatea niĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa Mwathani ndĩ mũrathime ndĩ muoyo kuma rĩrĩa twĩrĩgaine gĩikaro gĩkĩ niguo na ndikĩ na ũru Jesu nĩ Mwathani nĩagĩteire family yakwa na leo the tukio-inĩ harĩa hothe maruma niguo na ngakĩmenya gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya ũngĩ wa ũmũthĩ nĩ gũcokeria Ngai wakwa ngatho na ingĩ makuĩte na ingĩ mwonjete na ingĩ me wodi niguo no nĩ Ngai akanya mũno na macio mothe ngĩrĩ mwega ndĩ na ũru tũracokeria Ngai ngatho ihinda rĩrĩa tũrakũngũĩra mĩaka 22 yo memerekia wa Inoro FM o rĩngĩ njĩtagwo Mũgĩkũnjũ gũkũ Inoro FM twĩna Professor Paul Mwangi Kibicho PhD QBHSC. Thank you. Yes. Karibu sana. Tafarira ni kuri undu na hi na ngwenda ota mutugo gitwambiririe na mahoya nigetha riri tuingire thiini wa memerekia witu wa muthenya wa muthi ndandiriganirwo ni mahoya. Thank you. Twagucokeria ngatho Ngai mwega na mutugi tuoka gikaro giki Mwathani studio no itu Mwathani 98.9 guku Nairobi twina cio itu Mwathani na yakuri undu wike magu thina na njira ale matweni witu Yes. Kumre mwena wa Ishagashiro kuria Teto West. Jwe kinya kwa nyumba. Ni akugeithĩtie muno na akoiga ndĩmũgeithirie Mr. Dungwa wazezire kuri mwena wa Kitengera na Mr. Kanyororo ari na Irutia Town Kienu West Division ametĩte ndonga geithia ndonga ici. Agĩtarĩ kama Walanet. Ramwana. Onake kwa mitambo-inĩ muno. Kadegwĩtwo Kĩng'oria Dimiro asante sana. Na he mũtungatĩri wĩ kuria Makutano Mild Maravi netagwo Refred Harun Gikonyo. Tukamwĩra pole ni atigĩtwo ni anko yake wĩtagwo Samuel Masharia brother ya mamu wao pole sana guthanda akanjira ngugeithie muno ekuria mwena wa bus station pano waine na kuma Karatina University na akanjira ko Tunda Onesimus Mohi kuma kora mwena wa Jiro dukaine ona kemitambo-ini na aria giothe meguthie na mbere na kuingira na no ageithio ni Mr. Gathige CPA John Gathige Mwangi wa CEO wa All In Sacco ndageithika muno na mucemanio kundu gwitagwo Limpa thomithia members maundu megie kuigithia niguo na no ndaro ngugeithia ni mundu tagwo IG Inspector General thank you Mr. Douglas Kanja na njira ngugeithie muno no ageithio ni mundu witagwo Genomis niguo ngugeithie na ngerirwo ngugeithie na shirika PCA umoja ni kuthomire umuthi niguo muthenya wa ira ndiratindire Nyeri ndathiite ndari Nyeri acio APC umoja ri acio ndigũkũria kĩũria ntoni njũĩ kũrĩa kũngĩ wathiĩ ri acio ndũĩ kũu nĩ hometown kũu hometown kũu ndigĩthiĩ ngakũĩra ũndũ no kũrĩa kũngĩ wathiĩ ri ndĩgũkuona ũkakũrorwo kana bengi kũngĩ wathiĩ ri kũu nĩ ngũcogomagĩra no kũu ndigũkwarĩria ngũkira ũguo ta kĩama maru tanjĩkĩra nyamũ yo hau tondũ njũĩ nĩ ũmĩine njũĩ nĩ wanyita ndakwĩra rĩu okay nĩ wakeithio nĩ andũ aingĩ mũno
na nimanjiraga nimakenagio muno niwe mundu gwitwo ndagitari Mugikunjo na nijue nituguthi na mbere na gukiaria mundu megie bururi uyu witu na ninjamba gukuria maundu ngakuria tire mundu gwitwo ndagitari Senior Basenga Mugikunjo ke bururi uyu witu urathia atia niki gigutuma Mugikunjo kugie na kindu gitagwo mundu angiuma handu hamwe athito ni muteti ume murango uthie haria ukwendaga guthie kana ume na kuruthi haria ukwendaga guthie niki tondu riri nitukinyete heriri herwimbo nguthikagiriria rwimbo ruru initwo na Kifaranja ni mundu wetagwo Tinka ni ngukororera ritwa riake tondu ndiriandikire handu tondu rwimbo ruru ni rungenirie muno na kiria gwikire ri mundu cio roiga atiriri aroiga riu ni atigire komaka tondu ni amenyire atiriri thi ni mwamigayanire no anyita riu ri akoiga atiriri yani mwikarire thi na mukimigayana no anyita mwikara thi mwamigayana ri riu yo gakioa gicunje giaku no ri ongi akioa giake agitigwo atariki andu tugitigwo twikonotete tondu nyamu ni ekirwo ate tondu thi ni yagayanirwo no anyita kiria gwenda ri kina kiria ingienda ri in your own free time kegurorere oruto ni nyendaga riri nyendaga kuhingio undu uria ndoiga ni ndiendaga gutahirira mwini cio tagwo riri etagwo Tikenja Fakoly Tiken ni TIKEN JAH newege ni FAKOLY ni wakuma bururi wa Ghana he is a reggae artist yandora makoro marikeire na ndirakwiro professor tondu ruboro inete na Kifaranja no rugacoka rugataurwo na Githunguri na inete wiki niwe soloist no ahariirie group mainete mari andu 900 andu 900 people andu matukanete athungu na ki 900 people wanyita twakimakia ile cietagwo korale riu na kirio ufuataga kana kirio kinyagira ri Ngai ni akurehagira o hari uri ni undu tondu riu Ngai ni adeheire ni adehe oguo ngithi kuingira YouTube riu kirio menyerete ku social media kirio consume magandi kiorehagirwo riu tondu na ni njuikaine nyendete music ire riu ni ndehagirwo nyimbo very rare iria hiu na njega na nyimbo niwe gucario na ekinya goka ukungikora uta nyimbo ku riu ri noigwa uria kuhana noigwa horo wa muthuri ucio uria tari no nyende uthio uthikire kwirorere rwimbo ru wega tacokera ciugo icio ringi ciake TIKEN space JAH Fakoly space Fakoly FAKOLY nanyita uthio mwethe wethe ni ugukora rwimbo rwake rwi hau maineta mari ingi ani ona wathi wa ngenjwe ni rwo rukwamba gukora ton ni rwimbo ru nekorora nanyita no ginya ndorore riu ri rest assured no ginya ndorore kiria gwikite ri kuria andu meciragia thino ni yao mari iki hali ndera gukuria muthuri ungi nake witagwo tumwitaga African teacher Burning Spear nake herubo inete akoiga atiriri there is enough for one and all so why should one man want it all nijuga mundu ciugo hotho be and let it nanyita ati kwina indo cia kuigana mundu wothe urenda kuhambatiria ciothe niki kuhatiria ciothe ni ndina kiuria kimwe gwenda gukuria mundu gwitwo Mugikunjo ari kindu gitagwo civilization keto gimarari one keto kagimarari keto gatweka andu mashuari keto gatweka andu civilizedly tondu tire no gimare kengwire honestly njoke njurie kindu gitagwo atiriri Mugikunjo muthe ndigitweka headmaster by then no ageithirio ndrari kwa mundu etagwo Bishop Kiengei twamuheire QB officially duetwa His Grace Bishop Benson Kamau His Grace Bishop Benson Gathungu Kamau QB twamugirire thumbi kuria wa kanini wa JCM na JCM magikena muno mitha tukagimana ri Mugikunjo ni riria aikode mwarimu wa cukuru ri no njoe mutinyambiriria kurumia ciana
kana njoe kana nyambirie kurumia ciari igutire maundu maria marumagirwo na mitaratara niguo niki gituma mugikunjo ndungiuma Nairobi uthie Murang'a niki gituma ndungiuma Thika uke Nairobi no Kenya no tiga no mu Kenya guciarirwo guku na nikuo gathikwo na aria mari wathani-ini ri kiria haro yumanagia na ki aikwa andu ni mararua kana kuri na ngucanio gatagati kandu no iko tuli bururi wetu na maundu mothe mundu areka kuringana na sheria ri gatiba keri yake mugikunjo what is the purpose of the constitution that we have fata wa gatiba ni ki ona he mundu oigire atiriri yes atongoria itu ri maronania uthio witu uria tutarie nwanyita I'm so disappointed to nithio tumacaguraga of course the kegwire nithio tumaigagirira hau no thito maikagira kuo nwanyita muno na ngumenya uguo urauga nwanyita no ndinakiha tondu riri na nä mbiceri kå tondå matinarwä handå nyå mehithä ri matinarwä ra nyå mehithä marå kanitha ä yo kuma nginya na ciana itå ra rä u rä ciana icio nä mbiceri kå mwacio in fact for siro ndauma kanitha ndathiä gwakwa wabici na nda record nya cio nä å kå mä igua rä ndaria må no ndä må ndå very bitter ngoria atä rä rä nyambe ngåri gå tira makanio rä mwena å rä kwa woteti kana å rä kä ama-inä kä rä kå no må gä kå njå rä ra warå gama igå rå rä a ngari kana wathi kanitha-inä wambä rä ria kå rumana rä ä na ciana cirakuya tau andu haura rumana hau mundu ucio ngiariri na ni horeriri urendiriria gugathiiri we ni ukenda kurumwo na wagirwo kiene kio tangendi agenda yaku ta kuruma mugikunjo niguo kio tangerio gimo ta kuruma mundu uri ongi ko tangethi hoya ni maundu maku andu magagucagura ni pointi ciaku no thikũ ici Kenya gwatuikire mundu arugama akari uria othe akwenda ariganirwo kuri ciana hena hena aciari hena atungatiri na hari na andu angi na maitho to ma Kenya tu bururi no ari reduce into a global village turona kakinya na kuria nja kiria tugwika ri yes tutikuhura andu othe kiundutho acha tukuhura mundu kiviake no anyita itondu kuri makore kuri ni reke ngwire kuri ni andu nyende kuri ateti mundu ucio waigua atumura kanua gake aragia kindu kiega ona matiego magira karu he muthuri wina ha Githumo witagwo Professor Nyang'nyo ndego magira ke ngwire muthuri ucio aragia ho uigiririki ona mbere yo ri Githumo ni kwamba kwa kwaria horo wa kang'ataniki acha kerere wambie na list yaku reke ke atiriri o mundu ni ari kiria kiambago kameciria-ini make ni muthuri ucio ri ndana muthikiriria taru he ndenge kwathietwo press conference ha area no ya Serena he muthuri umwe mwandiki umwe wa mohoro riria atumurire kanua ri akiurio we witagwo atia akiuga njitagwo Ng'ania ndamenya cigo ile no anyita of course I remember kiuga ati ritwa riaku ni rireka muthuri ucio witagwo Professor Anyang' tondu ari hauri arugirie kanua akihoria mwaki uriku kigeria kuhoria mwaki uriku ucio tondu ni kuonania mundu ucio ri hingo ciothe ri mundu ukoragwo very sober, he is ever alert nanyita ndahitagwo ni toro na ndahitagwo ni riri ndahikikaga kurekereria ciugo uria gutekete atia hari muthuru ngitagwo Professor ni Kivutha Kibwana good Professor Kivutha Kibwana is a gentleman he's a very good gentleman ndacamukaga he's very sober, he's composed na ni very assertive no ri aria ciugo ciake ni ciugo ngerereke uraigwa kirumana kirumana na gutire ngereno ihanagwo ni kurumana kuri angi guku kinya mararuma kinya atimia ene one kinya ukoria mutimia wa muria ndui taru ri nyina wa ngare waku ri ndamwikiria kanua ona tungihitania tuhitanirie kuri okiraha ndamwikiria kanua ndamuria ku you see look ange mathia makaruma nginya anyina nyina wa mundu urumage mundu na nyina wao ona ni goda kuria tiri how can we stoop like what mothe twari kindu gitagwo responsible leadership ore baba na mami responsible leadership ati utongoria wina uigiririki na uigiririki na nyambe ngwiro ndagitari mugikunjo kuma kundu gwitagwo Karau nie ndinake hagoro-ini yakwa ta muciari ndina ciana gwakwa nyumba na ni nani rege kinyaga handu gakigwa ta ngurakara ndarakara ri njiragia ciugo iria ngumenyanira na magithe ni mundu tagwo Susan Gaitho ari kundu gwitagwo Toronto ndageithika kanjira ati akurorete muno na mundu tagwo Anthony Mburu ari kundu gwitagwo Doha Katal na Jane Kuria ari thika njira kugeithie muno my colleague njira kugeithie muno ngwire atiri mundu gwitwo mugikunjo tanjira fiyo twarie fiyo mugikunjo ngurie ndira mundu arugama hade ciugo icio ndirikio takinya gucokera ndika ni ciugo irarumanwo no aruma kinya muthamaki kiaruma gwo mugikunjo ai acha
so na hari mundu etagwo Mr Francis Nganga Kamau hari ciugo ajiririe muno ari tutaira nake at one time ajiririe kwenyihia ti kunyiha ikwenyihia ti kunyiha nyino ngejita kibicho na ndukajite ndagitari kana professor kana wakiri kana muinire kana ithwa wangarire ona ngejita omwagire nitekire na thina niguo tondu gwiraga ungita ng'ombe njogu hitira maga igakimwena urio taru njikaga uguo ingithie taru ngikorwo thiete taoni ri jigue mundu ajita mwagire nimenyaga ucio no wagutu njororoko mundu tuyaine nake nwanyita tondu uguo niguo njoo na kuria thuri thia ngacamania nao kajira kwero tia muru wa buthia nwanyita ucio kamenya nake nwanyita na kuria kiugo agitindikiriria oige giki ni kihe kia buthia nwanyita na ndungitindanira nwanyita tondu niguo kuri na rikaria kiriria niriramwitikiria gwitana atia no kuri mundu ungi kuona thitirie githiri na ki nwanyita rero ngija trolere responsible leadership so ciugo ici ri ora kugate ni mwathanire uri uthiaga riri maundu megie gukwiyuria kiuria tondu ndauga mana ndi mundu muigireirwo handu hari iguru gukira andu bari angi turi onaga mundu ta ni atuika mutungatiri ta father kwa muhano kana kugwa mundu etwo bishop kana pastor ri akoragwo ari o mundu no gikiro giake gyo tungatari gikamuhe kindu gitagwo uigirire uri iguru gutukira ithui niguo koguo murira mundu atuika ni aheo kindu gitagwo tongoria kana watuika mwalimu munene wa cukuru ira expect principal wa cukuru athi akanywe ba na aciari aca atendie kanywe ba hare na aciari protein no akori wale mu principal gimeta kuheaga gazi ya thira tondu of course ni ufatie we separate na ndo urutiranagia wera nao especially aciari nigetha makuonaga ndagitio kiria makuonaga nakio tondu wanyu ukwambia gutuguga hau mwenao mwambie kwaria miario miuru ona reo gathi wete mucemani wa aciari matikona he principal akona noe kana mijijethe ona urithia akori ukaigua muthuri arugara we abokire ita principal agiomba mwalimu kirathi principal agiomba mwalimu kirathi ucio mwalimu ndakamwatha tondu oka ndari kuonaga uri principal ari kuonaga uri mwendwa wake na ni ukuremwo ni kumureprimand na ni kuona akinya institutions imwe ciugaga aikorwo murautaira handu hamwe mutikendane guku tondu mwenda no murigira into coalition cause tondu hari mundu murume uri kora akiario muone ararie na kamuhirika kangituma ende gukundio bakiriku athimure bakino ya mautere god so in the process mukaga na kindu gitagwo bad blood so responsibility kana utuika tukiari horo wake gitagwo responsible leadership tondu kugera maundu 10 umuthiri turauga no nginya uge na kindu gitagwo uigiririki na uigiririki ni kinya uria we waragia uria we humbaga uria uthiaga no uria kinya gwaku ikaraga tondu expect muci wa mundu kwa muhano tauni ndi wa jama ya PCMF ni ndi ngoragwo ndi gutike ndikiritwo ndina tai ndina baji ndina igoti jeteria nguvi yako ni maguturehera ngoiga atiriri mugikunjo kogo ni kuri maundu maria mundu akoragwo akiyirigirirweke ari gukinya kiwango fulani rira watuika mwarimu ri ndungithiko kuinaga disco na imwana agency haya timuinage disco nao riu ni mwaganira itio na mundu ucio ndarihigwaga kuhe gitio ndungithie kuhoya namba kana thigara na muruto waku ura mutagia na rira watuika MC twambe tutio hare hasab chifu rira watuika sub chifu ri tondu wa mathina maria urehagirwo ni andu ri ndungituika nawe wereki uguo ta ikonia ria ikongo tondu rira andu maroka kumatha ugi kana kumatha matao kuma hari weri no nginya ukoe na uigiririki wa kuheka gitio so ungithie wi haka gikona ndoro gatagati ka andu aria utongoragia ri ni makwagira kiene no utongoria waku ni waga meaning kuca no anyita point iyo tungiuka hari chifu taguo na tungiuka hari mundu tagwo ACC tugithie kinya hari DCC district county commissioner na tugithie kule kundu regional commissioner utoke kule ateti no atuika mundu witagwo MCA kwa muhano na MCA utodo koragwo kuria matura-ini ri hari uria andu makuaga niguo na kiria gitumaga mundu heo gitio ri wa mbere to gukohoro wake ndu witagwo meario kogo ni horo wa mundu kwirugamirira kwirugamia ukorwo na mitugo miega mundu na uigiririki na mundu uremenya gatagati-ini ka andu aria atongoragia tugaga na githungu gatagati-ini ga stakeholders employees communities and the environment na future generations tondu meario ya mundu ni tumaga mundu atuike mundu niguo so ne gaigwa ke ha goro tugicoka kuigira point ni tuma mundu atuike responsible ni ria ndirona anene ituma kiario ria mararia na ningi ni gwenda kuga undu ngira thumbura muno mugikunjo ona mukirugamaga ite-ini ici cia iria murenda kurugama ite-ini ciothe ri tiga kuga maundu maria utangihingia na nito gukohoro wa kuga atiri don't over promise tiga kwirira andu maundu nigetha tondu ndiri no magakuria watwirire uno in fact akoni kurikana wathani wari wa mundu tago Emilio Stanley Mwai Kibaki Kibaki ndaragia muno aca
atongote ugera mundu ta Professor Kivutha Kibwana ndumuonaga agicauti gukinya ngari ugera Professor Anyang' Nyong'o ndumuonaga ona katwari mona kangata ndumuonaga ndagitari kangata wa mwana ne akoragwo ne akuaga na kaundu kariho niguo na kaundu kau ni gatumaga endwo ni andu aingi muno ati na ngithii gucaria gite kinya muthenya ta umuthiri no kuna andu makimu consider to ti mundu wa kupayuka so ni tukura maundu mugwanja uguo maria tuku expect aria twi na watongoria na tutiraria tu ohoro watongoria aria mari kindu gitagwo political landscape turaria ohoro watongoria mundu wothe uhetwo igiririki kinya Benjamin witu wa ngari kinya mundu witagwo Jeff Kuria aria twikorana gukora ini nitu ya line ino ya radio tondu ni try expect mundu mugikujo akorwo ari mundu different na andu ari angi ona class prefect kuri mundu atangiekire ona class prefect yake akoragwo ni anyuaga thigara to ni ndatwikire head boy form 3 ndakoraga andu makinyua thigara kioro no ni urakonda wa kuma report ndameraga mundu kiria kiamurehire guku niyo niki na ni ngugo tora president tu wa mbere ugaita go Kenyatta na ni gakwa we hithe na ni ke ono nduriki wako tondu riri ndire expect ukorwo kimenya kiria gitumete ukorwo hau uri niguo kugo tureketombe tole undu wa mbere na ni kwenda andu itu manyitira makona notebook ri ni kindu gitagwo integrity mundu wothe mutongoria mundu wothe uri position ine ya leadership tau ndingi expect ukorwo ri bishop atwathi Mombasa ukambiriria kunywa njohi tondu andu Mombasa tia ashirika akuti agiririria guthie guti mundu batara kuya visa guthie Mombasa na ni kwenda kwira andu ria watu ikata bishop kana mutungatani kana akibishop ri nduhonokagira andu honokagira Ngai tiga guthie kwihitha andu tondu Ngai mukuheigite taito na mukombatiri oguo hau kinyete ri uti handu atonaga so direct expect ugenda kindu gitagwo integrity ni kuga atiriri ni gutwika mundu honest tondu we ni gutawura ciugo muno ri gutwika honest ni kuga atia ni riri mundu honest ri mundu wina umiranite kiugo ni kiugataga uge kumanira kiugo gitugaga ni mundu transparent ni mundu riri ni mundu utari na uhinga sasa wana githungu and consistent in values and actions ni mundu ikaga wega hingo ciothe eko ti mundu wa matirivu ni twenda kuhoya aria maretwa atongoria itu na especially bururi uyu nyambe ngwire mundu gwitwo Mugikunjo ndina kieha muno twathura na ugo munene aingirio wa viciri twambagirio tetima ndeno engi bururi uga niki gitumaga twae kuhe gativa tondu ni kuri kindu gitagwo ni kuri timetable ya kindu gitagwo campaigns ni uguo niguo IBC ni mahinda maria ndekereaga official na kindu gitagwo ru andu mathie mageke campaign niki gikituma tune mawatho niki gituma tune mawatho maria tuigite iconic na njuga na ngugira thini wa national radio ona ikore cabinet secretary ndobate kugerera mwena uri ongi wa barabara gerera mwena atura ona ithi turi andu na turangairwo negative emwe utingituika tono watuika CS kana PS na nwekirwo federal haria mbere ni twakuhera uthara kuna matho maria mari kugeragera wrong side aikone ukwenda gukinya kuri guthiaga tene ona yokira tene ni utige kureherwo pusi tutige kureherwo rimureke twarie Mugikunjo ni horo wa ma gutingituika ati Mugikunjo njigua atangurwara ati ukirota ni mundu uguo na bokotoki tondu ati position of leadership he muthuri ndete muno wetagwo riri etagwo ati muthuri ucio ni head ari minister wa barabara etagwo ati uyu mukare he muthuri wiho ni mukoro muthuri wi mbue nyinge muno mutwe na head ari minister wa barabara Kenya hindi no thirikari nino ya Kibaki hindi ahetwo wira muthuri wiho tondu muthuri ucio aikaraga handu hetagwo Kimarat na kugitengera hau mbere ri muthaura acha ni mukare muthuri ucio acomokaga tene kumaga gwake tene muno kugu barabara iyo ri ni clear tondu ni Mombasa road ndikoragwo na jamu ri acomokaga tene ni wonaga andu aitu Franklin Bet nanyita muthuri ucio mokaga tene muno ucakirigiti iyo nanyita agacomoka tene ni aramenya bara iyo ndikoragwo na kugu nigetha herere jamu okire tene agoka aguka wega straight nduonaga nikigire mundu ekuhingia ni ngari itangi maindi ngithira mwena uri wrong side ni ambulance tondu ni save muoyo no tungituika tondu wa heo madaraka ri na no watugirio hanini ri ndukareka yuri ona ithu ni twi rights citu we know our rights na kiria gitumaga onde bururi uyu maundu magithuka na uthikiriaga muno na Mugikunjo muthe kiria gitu ni kindu gitagwo na githungu impunity tata uri baba na mami ni kindu gitagwo impunity ni riri ni kwaga gutia gutharau that is it ni gutharau andu
atuonage mundu ate muborithi hau okage na wakitokia gitwaka barabara nie ndiaragia prado yakwa bara ni ndagwirire ndiaragia I'm the one ndira mariha mbeca ngare ko igoti macoke matigitumira privileges ira mena cio no nigo twari horo akitwite responsible leadership nigetho nani rucuru gege behave na njira ria njega ri kiatangikara line yake niguo ona ke ikare jamu-ini ugo njikarite jamu-ini he's not any special he is not any special and I repeat it ne kugo ne matige impunity responsible leadership tugane mundu ina integrity togo gwa Franklin Bet okagira tene in fact ucio ni wetagwo mutongoria tondu a good leader leads by example mutongoria mwega na nigucokeria bishop na wangithana ni Bishop Charles Muturi wa Mount Kenya South Diocese rimwe kihujini gake tona nake ni mundu murathime na kuhujia ana Pastor T Mwangi rimwe Bishop Charles Muturi ni orithia atiriri akiuria aciari mokete maria cerere kanitha murera ciana ciukire niki kanitha-ini mutigukire kanitha-ini tene mutigukire kanitha-ini tene ona heri why ona he mundu oigiria ni ndigane battery uriku augire okoni ukwenda okoni uma na bata na gitiri ungikinyire tene tiga guka kweheria ciana ciukire tene ungikinyire wehererwo ni ai Joke twari horo wake ndugita umuthe ngwirire twari horo wa responsible leadership tutingitwika na udekere mugikujo ndujukana ndathi gukira line ukujoki gutingitwika ati mugikujo kuratwika ciraiti cirahinga cukuru mbere tondu gutire irio no ni kuri mbeca cia empowerment irekwo empowerment na tumira mamilioni ma mbeca niki gituma president yakorwo na budget yake ya basari niki gituma governor akorwo na budget yake ya basari niki gituma mundu etagwo woman rep kana MP akorwo na budget yake ya basari kinya MCA ke mbeca icio itagi consolidate ciothe tondu objective ni mweri cirekagiririo kuma muferethi umwe na kuringana mabataro madu no reke ngwire kuringana kindu gitagwo structure leadership ya bururi uri ni kuri gutiri mundu to yandu ake mahana atia aria mena kanyamu kinya ta ugithi kwanyu oro karau sabu cifo wa yandu akiothe ni ore mari na thina muingi ni ore mari matai na thina muingi no gutigitwika ati icio ni cio itumagirwo nigetha andu makaentaicagwo nacio hingo ya githurano that is irresponsible leadership and I repeat that is irresponsible leadership mbeca ici nacio riuma cia kindu gitagwo empowerment twari horo wa responsible leadership cia budget iroha was that money in the budget tunazomaga budget so that is responsible leadership kugo mugikujoga ugatiriri ni tukwenda tukiari horo wake ndugitagwo transparency ni tufatire gukorwo turi full nikyo weka kindu gitagwo participation public participation uria gatifu ala ugate content ni tufatire kumekaga sure mundu maria marekwo ni mararumirira muthingi uri uriho nigetha tweherie kindu gitagwo impunity so ni tuvatira integrity in leadership yitu nitukuvatira point number 2 accountability mugikujo kiria kiraria bururi uyu witu ni kwa kindu itagwo accountability ni ndakaraga muno ria nguona mundu itagwo auditor general na mundu itagwo control of budget ile magitumenyithia kwa mbeca ithiete ithuĩ tutire magoti we are not the prosecutors na tukarigwo acio matwikaga ni ma mbeca funds ri marega gukinyirwo niki ni watho ona mekaga uguo na mangiaria ri aria wiguaga atati ni mambiriria inegene makimaingagirira makimarumaga nwanyita no ndui ni uhoro wa mani mekete oguo it is ni undu na uira nwanyita na tukarora ngarigo tau hari mundu ri thiini wetagwo Waititu ngita ndathoma maundu maria mari guku bururi-ini uri nyonaga andu aingi muno makiaccuse na kindu gitagwo corruption ngarigo ke kuri watho wa andu amwe na kuri uri ungi tondu watho bati kwa apply across the board gutire watho wa mugikunjo na watho wa gikivisho ono cie thiini ri mbica iria tucokaga tukonio ciake thiini ri cia mundu we keria we holiday akono rakionio ati riu ni arambiririo guthoma ukonagio nginya kuria arathomera na mabuku make kuu na we kibica tunginyitwo thaa ici rucio ukabithitio muno ukaborithio ona tungikuona thutha wa thiku ithu tingikorwo tugikomenya ri amtelinyo ni kuhovoka na gutiguo no ucio ri Wanade oge wari kuita kutindange gweta so twari horo akindu gitagwo responsible leadership tau kanitha-ini gwitu muthe ntuthomeirwo mathabu mabeci ira turaicite ciothe kuma January nikira tumakanitha eki uguo because on how they should be accountable na yo thirikari should be accountable na nikwenda kuria tire mundu na udekere mugikuju rimwe gwira tondu wa ukorwo ngai hete kanya ga guthie mabururi maingire na ngai interact rimwe na ngari ria kwena ithurano na kuma bururi ma njari niki gigutuma mugikujo
mundu umwe aheo borithi 8 niki gutuma Mwikujo mundu umwe aheo ngari 8 niki gutuma mundu wira uria andikirwo heagwa sitting allowance wetawe hato wena mushara no bururi witu etagwo gwiraga na githungu etagwo paralysis of analysis, mental psychosis and confusion of existing powers. Tondu Mwikujo ni ndogeji withe na ndogigo ni fins tondo ndoka studio ri ate hewira mushara ndeho na ndeho ikarira thi na niko na Kenya makirwira committees ni wa bunge na gwiraga bururi wa Kenya ukagira rira mushara wa by camera bunge cieri senate na national assembly rira mushara utagatuika niguo la maguciriria na kana guthie kuheana matenda no ndira tugakoti na kindu witagwo mundu servant mundu athie gusavu andu tondu Mwikujo gutigitwika nturakomba besha ni ithu turehaga mishara menene thiini wa bururi wa mabũrũri mothe mathi ni ithu tukombire muno twina trillion 11 tukombete na ni ithu turaheana mishara menene muno aikoro mwarimu rathomithirie Mwikujo na Mwikujo muthi ni MP mwarimu araheo ngiri 47 ri Mwikujo aheo milioni ri na mecira ni ndagwikirire ri gatagate ka mwarimu nae no batie ukorwa keheo besha njega ona kona hage na ka disparity ngakowe kanini muno na nikiona gandu ya mayuka tutahekira iratu-ini ntondu wa runano na ruto tureka uguo ri tutira consider niguo njari undu ucio kinya thini wa mutambo wakwa wa YouTube ndori atiriri hari na fatore ko Mwikujo muya muonaga 2.7 trillion na mwathi ku budget la billion 4.2 trillion ni kiarike kira mu guide what is the guiding principle kile tutagitumira kindu gitagwo zero budget ni kuga nituona ici nicio tuonaga mbeca what are the issues, priority issues ni maundu mariko mabatara kwamba ku address tawe meshara ya makinoiga tawe mwarimu randiko mwarimu wa junior araheo ngiria ga 30 mwarimu na economy no kaigwa mundu ungita gutindagi gweta gukora aroburo 400 na 900 ona kiria kihore tugiciria uhoro wa mwarimu na tukariganirwo atiriri ona system yitu ya health ona uniki taru ithe ndonire madagitari already mambiriri kuheana onyo ni mekugoma urenda gutua atia taru muthenya unge ndirari Kenyatta kindu ta ona wiki igire tithiru no uria ndonire mbica iria ndonire kuure ni mbica itari njega ona tuone ona tukitha ukinya kesi ya mundu uroraga na toga ni mbica itari njega urakora nginya andu makomete maigiirwo itanda kiria corridor-ini ona no akinya ti gutheru wanyita corridor-ini reke ngurie Mwikujo na ni njagia open to ditigagira mundu ucio rekirirwo mai corridor-ini wanyita ukari warekirwo corridor-ini niki wanyita ndu na ndatwira ngiari ngigwa kwina kagosi ro fulani ku nikio ru matirenda kuoya andu tondu marona no magome time na no matikwenda kugoma kwina andu kwina andu thiini wao Mwikujo ngari KTT ri irari rangi wa white wa githo ni jamu kuchamani wa biashara sako ri ngari KTT ri ingihakwa rangi wa yellow ri ni achenjia kana noyo tigara noyo gucenjia NHIF na guthie SHA ri na ndina thina na mundu ri niki tu addressa niki tu address icon yarire 104 billion ngucenjia ri ibati ukweli so efficient seamless you can see the cost implication no ado thikuijugwa makenegena Mwikujo ucio ni ndagutumire kanya muronira muthuri wa Nyeri murwaru wa cancer akinegena alikuwa nation media address kiria CS wa health ado ndware I saw it is so painful ndirakwira Mwikujo to be honest na ndina thina na mundu na nikwenda kwaria ugu muthenya umuthi ona rada naria ndie ndahe wira ne thirikari na ngikahe no ngetekera na ngikanyima no gutina to ni kolagwo am an open minded person ngorie tre Mwikujo nigetha ucenjie kaundu ri no nginya ukiuma hau urari hakuru ri hau urathi hagire muno nduri uraigua manegene ngorie atiriri andu aya matwikaga ni kwari na cartels ri ni kuraga turamuragire kana mari okuo matigutumira binu ingenge ncioke ciogere ho no uyu ngurikirie nigetha turuge itha ukona hingo ciothe guko kwatwika ni turenda kugarura undu fulani hena interest iri umenye atiriri hari andu marenda kwiyethera haria megwika atia haria meguteithikira ni tha ithano cio tugucihandite wega turuge itha tucokane tugucokereria nigetha tuthie na mbere na tabarĩra no wendete muno itagwo kuri undu nahi umuthi tukimurika uhoro wigie utongoria wina uigĩrĩrĩki
miaka 22 ihinda inini hauru niho turi ceceni ya Inoro FM turakungwira miaka 22 yumemerekia mukinyaniru na wihotaneire ihinda-ini riri tukoretwo tugikonora aikorwo ekire digiri ya commerce na ndire yakuhe wira ri mboga ndire wega tondu uramikuria no ndukite ya agriculture mboga no ekuraga tukagucanjamura eliazonora urabanya ekora githunu na tukagukinyiria mohoro imwe kwa imwe turia marahanika na tugatigirira ati wina umenyo wa uria gwikaire guku bururi-ini ona thi yothe no nyende kwakira undu reporters Inoro mwena network njega muno oho ni tugarurite miturire ya andu aingi kugerera kiondo gitu kiria gitari kiaga kindu ngioya na nikio utwitaga mucio wa tuginotana Inoro ritore ya murathi marathi Inoro ritore mucio wa tuginotana ngavo cia mwanya kuri wi ukoretwo gituthikiriria ihinda riri ria miaka 22 onawe uraciarirwo twikuo no uretekera gwitanio na ithui turoiga happy birthday Inoro FM S22. Have you made plans for the August school holidays yet? Looking for the perfect family getaway to relax, unwind and explore? Look no further. View Travel has you sorted with exciting international deals for the whole family. Fly off to Cape Town from just $1,190 per person sharing for 4 nights with return flights, hotel transfers, a full Cape Town city tour, half-day Winelands tour and half-day Cape Point tour. Or unwind in Zanzibar from $1,259. Spend 4 magical nights enjoying the Spice Island tour, swimming with sea turtles at Baraka Aquarium and sailing to Nemba Island. All with return flights and hotel accommodation included. Book now and pay later with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or WhatsApp 0703 254 254 today. View Travel. Dream. Explore. Discover. Uria muti urathiĩ ũkũrĩte ũrete na igũrũ naguo mũri wa itimũ no gũthiaga wĩkũrũkĩte ũrorete na thĩ mĩumĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona inyũkanio cioka itingĩwĩnainia ithuĩ kũrĩa Nyandarua nĩtũtĩaga nĩ Inoro tukihingũra kĩroko tũhingũragĩra Inoro nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyi kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inoro redio nĩtũkoretio mũno nĩtũteithagia mũno tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩmateng'eraga na ihenya mũno ona rĩmwe tũmakoraga nĩmakinyire mbere itũ ũguo redio ya Inoro nĩĩrutĩte wĩra wa bata na maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa Tuginotana. Nĩndiriganĩire aca cũcũnia njũĩ andĩkĩte rĩtwa yakwa guoko-inĩ gwake ndiriganĩire ũndoraga gatheko koiganire nyũmba njega ingĩũka ringithania ngari yakwa neyo yaku nokariganĩrwo mebi yaku nĩyathire
kiucio tumwitaga Mercy Agnes ndakina rwimbo rwega muno rwimbo rwake rwitagwo ndiriganĩire haiya ndagituma rwimbo rwake muno ndakirũthungũka ndakirũthunguka nĩ waruka tika viwe rwimbo rwakwa inde wega naguo nĩ ũkũbatara etagwo Mercy Agnes rũrĩkũ rwakwa rwa mũico rwa inde wega igwĩka yarĩ yakwa ona ya mũthuri ũkũrwĩtĩtie wĩtagwo Mr. Wachira njĩra njũria atĩrĩrĩ ũria mwĩkũnjũ nĩ kĩratũma kũhũra rwimbo rwa yarĩ yakwa nĩ tũgwĩka atĩrĩrĩ twathianga tũgwĩka atĩrĩrĩ tũgũcokereria rĩ nĩ tũkũrũhũra Margaret Njoroge njĩra ngwenda ndarĩ Ukraine arĩ kũndũ gwĩtagwo Boston na Margaret ĩrĩ gĩtũmi kĩa gũkũ gwitũ nĩ Boston Margaret namba yakwa ũmũthĩ no nginya ũmĩtũmĩre okay na njĩra nĩakereio nĩcio yaku na mũndũ wetwo Grade A Explorers arĩ Kalemeno geithio nĩ wa Ndaro na mũtumia wake na tũrahoera mũndũ wetagwo Mr. Njenga Njenga kana Njenga wa Kenya Power okay akoretwo atakuigua wega arĩ ICU no ngidoria mũirĩtu wake njĩrĩ na umire ndiwe mũciĩ akĩhĩrio okay cokeria Ngai ngatho nĩ ũhoro ũcio reke tũthiĩ na mbere umana kaũndũ kwenda tũgwete ka tũthiĩ na mbere reke twĩke atĩrĩrĩ tũtambe tũthiĩ na mbere rĩu rĩ tuma point number 2 ya kĩndũ gĩtagwo accountability na tũrari ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo responsible leadership na ngaigua kĩeha mũno rĩrĩa nguona mũndũ aheo mbeca cia gũthiĩ gwaka barabara agaka rũrĩmĩ he is not accountable ukona about it onjo ni ukurakanira na ambiria kuhiukirwo ukona mugikujo kabara gekirwo karami atigagithira rori ithatu ma after 3 weeks mane marima turekirwo hoteli-ini ana keitu uiguaga atia mugikujo how do you feel ngoro-ini yaku lack of patriotism kwa kwenda bururi andu a Kenya we are nationally fraudulent ungithike hunguro ri haria rwiru kihunguro ri he barabara hau ya guthie na kuu thiini kana gwitagwo murera kana gwitagwo atia kuria gwa hekada Dr. Batha Nyambura wa Ngai ya guthi kwa kada itagwo he muthuri murata wakwa muno tumwitaga DJ Stony na kuu thiini barabara yekirirwo rami yecoka yekirwo rami ri riwo muthi uyu nderirwo atiriri ati ona kaba hindi iria yari ya maramu tondu mangihota kwimanage riu ni marima marami imagine marima marami na mbeca ni ciarutirwo na gutuika ni yakwo wega point number 2 leadership accountability is missing where few mugikujo no ndikanurikanaga mbeca ingi cia spendirwo na machine cia ministry cia health cia nirwo kindu gitagwo county government imwe cia henagwo kinya kundu gutari na thitima kundu kumaitangi function no tundu murehini endaga kuria party yake ya mbeca ri ikireho nyamu itateithagia mundu lack of accountability leadership yendaga kindu gitagwo accountability uga taking for both decisions ugatua matua mega and the outcomes mundu accountable aikorwa heo mbeca cia thibitari ya kuona kaundu fulani reke thibitari yo ndikage na kindu gitagwo shortcomings ni yakure hana na turabatara leaders accountable na twateti kinya maundu eno mugikujo no na kinya mundu age wakena nyumba akaya thimiti nyumba yake yacokeka momoka eke ngwire he muthuri wi hoi wakona gwitu Njororoko Shakarerie yes atagwo ithaga Kenya ithaga Kenya ithaga Kenya ri ni njui ni arona nyumba iho yakirwo ithaga Kenya kuria Gitengera handu hetagwo non copy Gitengera nyumba wajira tumiendie ri ni aremire kwendeka niki itondu uria wahetwo wira wa gwaka ri ni mundu mukigu tondu riri ane mbeca cia thimiti ndekugura thimiti no akariganirwo atiriri ihingo ciothe ri ungitukania thimiti na muthango uria gutagiriire ri utho ihinda ri ho ri no igakwendia tondu thia wahutia ruthingo ruu ri muthango wambagiriri kuharuruka na mundu ucio ni aneirwo mbeca na ni mundu mugima ti mwana ndakwira na wageithio ni Bishop Joram my spiritual father mena mutimia wake no ni ngigwa ni ngore yakwa ni raigwa kihinyeka tiga tu mugo mugikujo ndaba gukuria uhoro wa barabara ukaigwa biu mbeca ni ciarutirwo na kwena mundu witagwo resident engineer na resident engineer agisign kindu gitagwo letter of completion akionaga wari wira shodi tondu portion yake ni onire ya mbeca how do you feel tonya beguria tuli kindu gitagwo accountability tero no ria kurari na maundu maya ma maandamano ri magatuika ni agency ni maigirirwo ni maundu maria maigirirwo mugikuju no hote guthukia thibitari iria we ugutihio tengere ugathondekerwo
no hote guthukia thibitari iria maitu arwara aguthondekerwo no hote gucina barabara na iri kwanyu gicagi ndire kwa president mucia kwa kurarakarira ndire kwa MP kana kwa governor iri kwanyu ira mutumagira ndukeno rathi gucina kana kubunja uiye kwa mukombosi ri mwandikitwo andu 50 kana andu 500 ruwe andu acio ni magawira na ni akwanyu mucie oria nduka yeneki na hau no turoiga atiriri kebico ni gutugaga atiriri andu acio marutaga mawaganu macio ri ti andu hau tondu riri wire kaundu kamwe wetwarie ma taru ri ingithie taru tuge for example andu ara mandikitwo njororoko ni mundu wetagwo Shemenjire kana muthuri murata wako wetagwo King'ori hau ri andu acio marutaga wira hau na King'ori ri ni mamuwi ni moe King'ori nanyita ni moe andu aria andikite ku ni mamuwi ni moyaine koguo andu aitura riu ni moyaine no ni uraigua atiriri andu acio matiramenyeka taru moya for example kwa mkombozi atobe kanda itago James Muchai Bugwa ni mwere congratulations tondu muthenya wira ni arari no hiki ni arekirio hiki tondu mwana akakora St Paul Seminary ani njui jeshi ya St Paul ni toratumanite na Muchai ni arathiireirwo uria kwagireire jeshi ya andu acio marutagaira hau ha mkombozi ri ni moya andu aku ni moyaine ona mundu ucio makihituka guo ni arero uria ni wambui uria rutaira kwa haria Nice Digital nwanyita koguo ri ni wira warutirwo ni ukora wekirwo na ukora muhithuku riu tondu ti muhithania acha jensi ne ndureke gwire jensi ne marina high capacity ya meciria tabi thu tonde we na ene we no ithu ni to demonstrate to jensi 92 na 97 ni twalikire shukuru muthe manyoma na gutire kindu twathukangiria nginya ngari nginya kenge hindi ya multipartyism koguo ri onaya ri reke tuge atiriri kuri aria marendaga guthukia uthio wa maandamano macio guthukia uthio cio ni take advantage ya kihuhukanio kiria gioka kegwira ndwikaga uguo njira ta umutari mbeca we na thire waku mundu na thire waku wa milioni 1 niguo bengi ngigomana na ndari kindu auga no mbeca ciaingiririo bengi niguo atumira mugomo wa bengi tarire uriro ria ite kuria bengi ni iragomire ona eduke ni mbeca ire kuo kure cia mukamenya kate ne bengi ya cia hingurure andu bengi mekate ningeka atia kana mundu tarenda guthi guthondekithia mutumia ri akomwira ndu akigwa Kenyatta ni maragomire mutumia kwera no undu ariko na kungere agakwika mwira atiriri ndu igwire machini iri ingi guthima na specialist no na kire kure aigwa nywa firifiri nywa thabai mundu thabai ndo nywa mugwano una mara turehire mugwano so kigo kia accountability twari horo wake ndugitagwo responsible leadership niki wana waheyo leadership mugikonjo na bainyari uratongoria andu timburi uratongoria tiga kuhenagia andu maheni maronekana maitho tiga gutuaga andu ciana uratongoria andu mena capacity na cogosity ya kuinterpret na kuinterrogate mwari uria waria na ni uru muno mundu gukuaga andu ta ciana mugikonjo na ni uru muno mundu kuonaga andu aria ngita mari irimu andu ti irimu no haria kanya gakoragwo gaikarirwo ni mundu umwe koguo ni wega guteaga andu tutukeri horo wake ndugitagwo kuyaga andu ta andu respect for humanity he ndu gitio nigetha ukamenyaga kumatongoria na kumahege ndugitagwo utongoria ri ni kunengererio nengereirio ti tondu ati wena maundu maingi matofauti na andu ayangi koguo ukihandu andu ri handuraga ukimenyaga ni andu ureka atia tondu kama umweru neiraga na mundu makiwa na githungu nothing lasts forever gutiri undu turaga matu kengwira mugikunjo ononi niwe ona ko lithu giukaga na bainya ni kindu gitagwo ethical decision making hari kindu gitagwo responsible leadership ni tukwenda mundu prioritizing what is right over what is easy and profitable ni kurora ni undu uri kuguteithia masses cia andu not undu uri gukurehera mbeca na ihenya statement no amegwa prioritizing what is right over what is easy and profitable ni kurora nduri kwa muhano tukiari horo ta governor ri governor wothe wina meciria mega tu ni njokagiria governor Dr. Kang'ata Gathno cia mwanya muno niguo reketwario kitumwire riu ari muoyo na nikucoka njuke mundu ungi gukwira horo wake ugukena niwe na ni uti mundu ndihite no andu akenya ta umaigwa twagweta umugaga twikeirio thubu Kang'ata ari kindu like nona ngithia haria makenji thibitari ri hau
na iratumira kindu gitagwo telemedicine kuga to ginya ndagitari akorwo within that facility no through gutumira kindu gitagwo technology ri arwaru no maraheo kindu gitagwo huduma mundu cio ndehiriti meciria mega muno agacoka aka make sure ne kweto smart towns nigetha andu mahote kuhura biashara ciao ciothe ri magathondekerwo ha mararutira biashara agacoka gathie mathibitari akarwa ko ni mudiraje na kuria kungi wako ni mulanga thibitari gathondekwo na kuria kungi na ambulance ikagurwo na agacoka tiga toguo agacoka akamenya ageciria look at this nikigitumaga kinya gavana nagi mai gwiciria uguo no ndu niguo drone na muditagwo His Grace Bishop Benson gathungu kama QB ara make sure mundu akinya miaka 60 agathia kamagurira kindu gitagwo medical scheme nigetha gutikanagie na thina wa gwekwo harambiri agatumira kindu gitagwo medical scheme na kio niguo mundu witagwo kangatekite ku make sure all family ri mena kindu gitagwo medical scheme na kiria reka no gucaria besha agatumira still kindu gitagwo SHA nigetha mundu akorwo wari covered under SHA which is a very good initiative ucio ni mundu witagwo leader ora make kindu gitagwo ethical decision making process ni mundu ratua matua mega maria marateithiriria kindu gitagwo kugaciria muturire wa ndore kagatia athaga tondu angituika aratongoria andu mari na wonjeri bururi ucio wake ugakura ri kwa tukwenda andu ametagwo atongoria ri tukeri horo wake ndwitagwo responsible leadership ri ni andu maratua matua maria mataramba kurora uria maguteithika oene no ni marateithia andu metagwo masses muikonjo ndieka ni urakaraga muno ukaigwa ta ukuri barabara njigwa ni ciekirwo lami mafuku-ini no ground gutire lami niguo goguo ukaigwa barabara ni ciekirwo reke guturithie ngoro nigetha to ni uthomaga uri muthomi muno ni ukenagia ino menya muikonjo kuri na billion 175 irarihirwo macukuru ma Ghost thikiriria 175 billion murata wakwa ri ugwitwo Dr. Kihara Dr. Kihara ri to niwe DQS some masafiaga macukuru quality assurance kule kwaso kule quality assurance rure ni akoragwo mure kule mwena wa Kajiado aranjiria arutithirio era murito muno wa guthi gwetha cukuru arethithio na no nginya amiethe na maguru nigetha atigire ni amiona physically cukuru no nginya cukuru ciothe atigire ni ona cukuru physically kwenda Bomet High School hetwa mbeca million thikiriria ciekuo cia maheni cia pako no ria wekire uguo ni uikaine no kundu kwina thirikari na kundu kwina systems atuire kuo aturite arite mbeca iriko kibicoka kora thukuru yaku ni atumirwo milioni 60 kana milioni 100 ugoko gakorwo kerwo nyamu ici ri yogonici cigiri nyuguta mwana uyu utajira bururi una acio ni anyite the first question acha na nikigatuma gutwike gutire bia cia kurihira mwana ngiri 22,900 aikuru 175 billion aikuru ihetwo gweraga maira ma na nigetha one bururi uyu nitwagire kindu gitagwo integrity ri gutigitwika ati MP arathi gucaria uria makuingiria watho thiini wa katiba nigetha matwike ndi maraheo kindu gitagwo NCDF na wira ho ni maira ma gweraga ndi maundu matatu tu legislation oversight and niweneke representation macio nimo those are the three functions nyoni handu besha iratumika gutire no nginya mende kugia na gicunje kia besha na mendaga guthondeka gavana ndari wira arutaga tondu maundu mothe macio mabatie kunengerwo na ni njuga maundu ma githomo ri na maundu mengi horo wa kuria wa bururi ri andi mathie bunge macire bunge mathondeke matho maria magirire ni mathie akone ta senate mathie marore kindu gitagwo muhuthira wa besha thiini wa county government no mendaga makona gicunje kia besha kiria magatumira na kiria mendaga kwiendia nakio tondu bururi uyu witu korwo na kindu gitagwo in fact we suffer from what we call consumption of mediocre taru hindi ciothe gwatuika nyamu yo ni kuhutio ri maboruka kuguruka gwe na wageri gwetha gitumi kiria kiratuma mabururuka ndurakiona ari mundu andika hawetwo John gugwa ati Kenya kwina ngoma na macaitani kwendo kwa jira tagwo Reverend Dr. Mwangi wa Njoga well tuned from Nyeri congratulations Dr. Kibisho geithiria mugikujo Bishop Jora Mwajira kugeithia muno Gilbert Kimanga jira locked dai kwira network no ageithio na ndingi muno ndageithika Mr. Paul Kimarwa kajira ni akenatio ni horo cio Jaribe batogenda Juma kihara wa subuki akuga good evening pamoja sana daktari na muriithi Paul oyo nake MP wichare ni muriithi ura wa gukugitwo Embakasi uro rugamaga gite kia bunge Joseph Ujero mulato wakwa miaka 30 ndamuona
no marathi magituanaga muthuri ogwitwo mwarimu Kimitire adia ke mwana Kimiti ni akugeithĩtie muno njamba itagwo Ngamau wa Biroi ona kemitambo-ini sana Michael Jogu kumana wa kabere gwĩkĩrĩnyaga nĩ ngũkwĩrĩte Njari Mbemba nĩ ngũkwĩrĩte acio othe mekuongana Kamau wa Raneti eni na njamba itagwo Nyamu wa Muthurwa kuma Muthurwa market kakanjire mitambo-ini na Kanyoro wa Timboroa na Reverend Mutahini ajira gwithia rĩ kũndũ gwĩtagwo Nakuru East mwe mũrata wakwa muno ngauga atĩrĩrĩ tuthie point ici ro mathama maku nĩ ũteng'eragia hani niĩ mũgĩkũnjũ ndina kĩeha kĩmwe nĩguo ndakũria na ngarigwo ũhoro wa bũrũri ũyũ witũ kĩgũthiaga atĩ ĩno mabũrũri marĩa mangĩ matikoragwo na mĩhaha ĩno tũkoragwo nayo gũkũ atĩ rĩu gũtirĩ wĩra ũrarutwo mũgĩkũnjũ kana kuona manpower ĩratũmĩrwo nyingĩ ona tũkiuga kwĩna kĩndũ gĩtagwo unemployment rĩ na arĩ kũrwo mbeca ici irathiĩ kũrũrio na gũkũ na kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ marahe andũ arĩa mabataire gũteithio nĩcio mbeca icio kaigua mũgĩkũnjũ ciathiĩ gwaka factory handũ tondu the problem we have with our leaders ni at leaders aitu matikoragwo na ndugeciria kuri mundu reciria horo wa mundu ranjiranja leaders meciragia horo gwiraga mukaga na githungu what is it innate for me here gutotho magaretagwo betraying the city by Francis tio twaikire na by Francis what is it for me what is it innate for me innate for me what's the size of the potato what is the size of the potato arikana just pana muliri size of the potato itamenya ukona few adare muiko ati kiwarugi akwa keigana atia ukariwa atiriri tariu ko mbeca ciratũmĩrwo na gũkũ kũrathio nĩ cia gwĩkĩrĩra andũ maĩ no amenya no amahe kĩndũ gĩtagwo sustainable in the long something sustainable in the long run no amekĩrĩra maĩ wa maruta broti moke marĩme nĩgetha makirĩte kĩndũ gĩtagwo a sustainable source of income no gĩtuĩkola no igũre mũtumia ũmwe akĩrĩra kiugabu atĩ ona mbeca cihũire kĩondo na atigĩrwo 2,000 na atimia 200 rĩu atimia rĩu what are we doing what are we doing? Are we responsible? Umuthi ngirorera news cia Citizen TV ri ni nyonire handu na gukomia mena ya Baringo na kuu thĩinĩ ri kadetagwo Gatete Njoroge ni aragĩciona news icio andũ atĩ nĩ hĩndĩ andũ maracoka mĩciĩ Kenya mwaka ũyũ 2025 no ni irathi abciana irathomera ati mĩtĩ-inĩ ngamba kũria abotige mũgĩkũnjũ twari horo wa kĩndũ gĩtagwo responsible leadership ndiĩka nĩ ũraturirwo mũthenya ngĩthiĩ social media rĩ ndirakorire kũndũ ciana irathomera kĩndũ gĩtagwo mĩtĩ-inĩ nĩguo kũndũ kwĩna governor kũndũ kwĩna MP na nĩ mahegwo mbeca na amwe nĩ mahegwo kinya kĩndũ nĩ wacio rĩu mũratetera atĩ maragwa mongererwo NGCD maheo ciaki thikĩrĩria kandetagwo Komodi the dathire na guko agithia githondekera ona ciana igithomera rungu rwa mutiri athia mathondekera kirathire ngeiruka gĩtherio gũgĩtũmanwo gĩthario no riu nĩ mũtongoria wa kũu gĩthario riu ciana ithi na mbere gũthomera rungu rwa mũtĩ na tũrĩ bũrũri wĩtagwo Kenya 63 years down the line kuma twaheirwo wĩyaki nikio mũndũ wĩtagwo Kamau wa Kang'ethe arakara kũiga democracy is a mess no Obama augire too much democracy democracy is very messy let me tell you ningĩ harĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ ũndũ mũru mũno harĩ ũndũ ndarigwo kũu turauga ũguo kũhana ũguo rĩ kũrĩa tũrona ciana irathomera rungu rwa mĩtĩ kũndũ kwĩna nyoka na mwarimũ kinya ndagĩtiga gũikarĩra rĩ na ciana iraikara mĩtĩ-inĩ ya ndathe tiriri kũndũ kũu mbeca nĩ henagwo cia basarĩ nĩ henagwo cia NCDF na maũndũ marĩa mangĩ mothe andũ arĩa marĩ kũu wathani-inĩ na arĩa marĩ wathani-inĩ gũkũ rĩ maregete kuoya ikinya nĩki mbeca icio nĩ nenagwo rĩ ciana icio igakompete na ciana cia Nairobi na ciana cia kũrĩa kũngĩ mwana ũcio wamũiga handũ hahana atĩa na tugaga na gĩthũngũ Nelson Mandela said ũkenda gũthũkia bũrũri thũkia gĩthomo no bũrũri witũ ndũheta gĩthomo gĩtĩo rĩu niĩ ndĩrakwĩra ta mũthomi Kenyans have contempt for education ũrakora mũndũ wa standard 3 no raneo madaraka ndia karumani na gũkũ nja mũndũ wa standard 3 na wa 6 na mũndũ wa 6 no wathi gũkũ atĩ no ũroka gũkwarĩria gũkũ mũgĩkũnjũ ũngire product ĩyo ĩkorwo ĩhana atĩ na arĩa mathiĩte cukuru marie makerwo matigio rimũ they are not competent na nĩkĩo twĩna gũkũ nja na ũngĩrakwĩra ũngĩthiĩ other jurisdictions mabũrũri marĩa mangĩ mena gũkũ nja marĩ kũrĩkia siasa ithiragĩra hau gĩciathira makae back na gũkũria bũrũri wao gũkũ gwitwambagĩria gwĩka mũbango wa kũruta mũndũ ũcio waingĩra immediately gũkũ twambagĩria kĩndũ gĩtagwo campaign mode ũkarora kĩndũ gĩtagwo wasted man hours tondũ rĩrĩa mũndũ wĩtagwo politician athire handũ rĩ aruta andũ mĩgũnda-inĩ na andũ tondũ no nginya makiumĩre by the ya bũrũri ũyũ nĩ man hours cigana ciateo production ya bũrũri yathiĩ kinyaha ona tiga ũguo tondu acio moima niguo tukwaragia na mundu gitwarana atiriri ni magirwo ni kumenya hingo ciothe muteti etana ri rucio mande thainya cia rucini ri na akora kirindi ri amenye
ena bururi mubuthu tondu andu acio matire na wira wa kuruta tondu riri akorwo mena wira wa kuruta ri tingionire mahinda macio makumira taru haha ri ha Kilimani police station ri hende harara unchagwo nyumba hau ndonire kihiri kia andu ndonire maihoire andu ni mau ata no kire andu no katena no giokire tena gukira uguo mwanyita kugo andu acio matire na wira wa gwika nothing to do atire na wira wa kuruta kugo bururi ni bururi mubuthu na ni bururi wina thina na ni undu urikia muno let me tell you sometimes gukona kindu tawo idle labor tondu idle labor thirikari jukumu ya thirikari any government in power ireciria horo wa andu ao ri ni gwiciria ati tigutuma andu na gukuja ni kuria atiriri ni undu uriku tungota gwika tondu wa mbere gwire mugikunjo ngumburire umuthi any responsible leadership yambaga kuria tigutuma andu na kuria ni uria gu create rera riega nigetha are metago investors mena mbeca moke guku tondu moka guku hari maundu maikikaga maundu ta matatu wa mbere ni mateithagia hari kindu gitagwo gu create employment wa keri ni mateithagia kindu gitagwo ku generate mbeca iria circulate thini wa economy wa gatatu hari kindu gitagwo gucenjia kana exchange ya kindu gitagwo ideas na kindu gitagwo technical support ire tumaga andu aku matuike ni makura mathie refu wengi kugo it is na bath ndioke gwire ndungi kiria kigituma bururi wa kwage anake gwikara mengethori ni kwamba go create kindu gitagwo an enabling environment ya kuta biashara political stability na kurumirira watho gutingitwika ati borithi ciekuo guku barabara na kuri na andu angi mena menyua thi ino itawate mena makuwa miothi nduri ukarigwa atiriri kia guku gutwikire Haiti kia gutwikire that is what is happening in Haiti gutingitwika bururi the purpose ya kindu gitagwo political stability ni kumeshikwa icwa kwena kindu gitagwo social order ati muikojo ni kuma from point A to point B utagwitigira duka yaku de kuvujwa tawo gerie Dubai uthaka wothe wa bururi wa Kenya ni wathukirio tondu kinya nyumba thaka no nginya ikirwo cuma no nginya ikirwo no nginya reinforce na cuma na gutwikaga atiriri korwo ungithoma ri tondu hindi ithu twakirio tumundu tunina twari gicagiri gutwikaga Nairobi yahanaga uguo until 1982 higaku ndi yakwageire ku riu nirio kuringana muyo he mundu wandikitie kuiga atiriri ni wathiururukaga Nairobi utuko gwika window shopping kwirorera gutiri nduramaka ni gutiri mundu guturia secure ugathi ukiroragera ma display gwikaga window shopping yoga mwanyita until 1982 mwaka ucio waigua wekaga uguo let me tell you githie hari point ingito ukahata muno aikorwo citizens ne maigua mugikonjo ne ya billion igere na no rathi harambine kuruta mbeca na kumbuka na shopa na ndari rundu ekwo ri wahanda mbegu ri ku hari mwana uri urakura kuiya ni kwega mwana ucio agikura arakura we kuiya ni kwega na nduri ndu ungimuruta kuiya ni kuru tondu the purpose of law I'm a lawyer by training na tondu tuika lawyer ndi lawyer wikite kinya masters ya law tiga horo wa boti horo wa PhD in business and finance gwirio the purpose fata wa watho ni kugiririria mikorere ngithukia kindu gitagwo stability ya bururi by kumatuira mo thini wa igoti ri kuri kindu gitagwo criminal nturi kindu gitagwo criminal justice na turi kindu gitagwo civil criminal justice mundu wothe weheria mu public ri kana andu a bururi ri ni thirikari yo yaga jukumu kinya guthita mundu ucio na kumwera ikinya na itwa riretuagwo ni kindu gitagwo magoti-ini na maundu maita meri either otwirwo wohwo either otwirwo wohwo no rihe fine kana mere mathi madamane nigetha riri mundu ungiekire undu tocio ri ungigwiciragia gwika undu ucio ndageke atia ili awe funzo kwa wengine goria uko gitu niguo guthiaga acha urakora mundu ya mbeca biu kwa ministry na biu mukairongania ni muici agi makuaga mbeca guku airport makuite na mathandu ku ona ukiri makuaga na pick up makapokera na thaici na umuthi agi makamenyeka magakua ritagutindangi gweta maritwa mao makoragwo na ngunia cia mbeca na hingo turamenya kuria cio ima no muthi nio mari wathanini niguo ukarigwa atiriri ruri ugacoka moral authority yakwira mwana waku kuya ti kwega ikaumako mwana ucio witu tau gitumikira kaya utamone kinya farafara iki ucuma guardrails tondu aria mari uthamaki na gukurongo ni maraigweka ni maraiya ukaigwa mara kiwanja fulani ni kiyo kia forest na kiyo no tukarukerwo tondu thiku ici ndukuiya gukirwo acha ni kwa ndekano ya kari farafara agency ya meku na twiko technology ri higo na AI artificial intelligence na kindu gitagwo deep seek na kindu gitagwo Gemini ira turakinya maundu ma mugikunjo kinya ng'ombe uragurire ho entry iratwira hugo tukoria kindu gitagwo responsible leadership ni kindu kibata muno ati fiu muthamaki na ndubatire kurora mundu no mutu ino nake to ni mugikuru to na nie ndi mugikuru ni judge ni mundu atwirwo cira kuringana
na mandiko macira no ndukage na kaundu getagwo ga soft skin ka mundu tondu mundu ni family yao ni andu anene tondu mundu ni mari igweta tondu igweta riu uga ni urenda gutua cira na rio ri ni ndathukiria muingi wanyita horo cio igweta that is what na njua uru muno tutabe tuthi na point number 4 responsible leadership igana kindu getagwo sustainable focus considering long term impact mundu twabe tuke haha tewo ngora fareno yakirwo ya Bagathi Road ri yakirwo mwaka uriku Bagathi Road na yakirwo block ya higa ina miaka hakuiru 1520 ino yakithirio ni muthuri gwetwo Kibaki na akagwere sample ta imagine tondu wira ucio arutwo na uria wagirire fareno ndire athuka ona riri ona kabara kangi gaka getagwo procession we kakaharurukite gakaingira Uhuru Park no nyita farafara yaruteirwo wira ndageraga hau ona ndiri farafara wege yako yakirwo na kahora una oigireki kahora na oigireki ogethi ashukurite go gata academy tondu ndari kwaria athuri kuuri urakora ramira mekete ya on standard ati gutie kindu githukagia kinya lori no guku gwitu ne gwatwikire ne kamwe na mundu ayeri na no ginya maiyeri tondu kuiye gwatwikire party ya lifestyle ya bururi witu wa Kenya ri wakora farafara tondu turakirwo farafara ni mushaina ogethi Eastern bypass ogethi outer na biria kwenjeka kinya gukuirwo na biria kwenjeka to nao mokire magitwika assimilated you know what you remember the thoma history na andu ihoro assimilation policy tondu mokire magikora andu makora engineers ya gukuri makimenyu mweka uguo kwanyu no gutwikaga o in the process magikora assimilation power ya bururi onene ukira uria professionalism ira mokete so magitwika absorbed ona riri ona farafara ino ya thino era kori carpeting ri ngithi hari hakuhe GM haru gatagate ka GM na kiria na Airtel ri no toranirie tere na mundu na muthuri ungi ndereba torania aya ari marahura mahiga na ni fara maini marahura mahiga na nyundo 21st century aba a highway tahura bisho 21st century they are behaving like homo habilis homo sapiens homo erectus if not Kenya lugo to kwera ogethoma gatheti omothe ni ukuona Professor Makau Mutua murata itu muno ni ni arehagwo ha ni Dr. SK Macharia nigu aroga atiriri system iria twina cio ni cia miakeo ya stone age medieval times naga kuria in 21st century mugikunjo tau ni I was privileged kuma Johannesburg githi kundu gwitagwo Durban twathire by road twana gwitagwo Mr. Andrew Green Road my former MD farafara cia kucio theri handu hothe hare ko repair ni machine na mugacoka mugathi mukire ga toll station na mukona kuria murarihira turufara ciothe ni nywe mugacoka magikiro nyamu citagwo SOS save our souls at Donida Rustenburg when accident wokire na kindu witagwo flying ambulance ati hau andu magwira hau no murathondekerwo Kenya okuagira hau no baga kuiwa Kenya tuya mabaga aria moka wagwa mabaga gukuia look at the culture of Kenya handu ha mundu okia guteithie ri hari mundu njigua waringirwo haria kangosho riu andu mokire kwamba kumufora mutiembe mundeithure njoke ndimunegerekere mu save muoyo wakwa tukaga tutire umundu by the way we have lost humanity na ubururi ni turatongorio ni kindu ni ta shaitani ugo mundu andika haha Kenya kwina ngoma na mashaitani ugo mundu andika to akiriguo niguo kuhana ukarigwa atire mugikunjo ke umundu wathire ku kai guthiaga ate njoke ngurie mugikunjo for instance no ria gwaikara uri muthamaki no ria gwaikara kiundu kiria gioka andu kiundu kiu gioka ni giakwira turenda twikirwo no nigetha kwagira no within mweri umwe mweri irire ukariganirwo ugacoka haria turari niguo hope you get what I'm saying you are getting my point no kiru no rora rwaihura niruo kana migogo na ro nigetha migogo ino ndigoke ringire ingirie migogo na gukurwo ucoke mweri umwe ugithira ri wahigururie migogo yoke ringi don't you think you have a problem ukiaragiria nduru ukimangagira gitio in fact responsible leadership yendaga mundu uratrain rurimi rwarie kiria kiagirire responsible leadership ira ugatirire mtukiri horo wake ndugitagwo kegwire horo wake ndukingi itagwo inclusive thinking ukaba gwiciria andu aria uratongoria mahana ati embracing directly and ensuring that all voices are heard and respected uri urauga ri ni undu raigwika ni andu na ni undu ngiheka gitio no ti gukira upayukio uguo mugikunjo ti gukira wariria andu uri ogwiciria na nikio ndirakinya aria mari uthamaki na maracaria kura tondu Kenya rutwe campaign mode-ine na 2025 na tugathi 2027 mweri 10 wa August goria mwathani atiriri kuri ndungi uri rutika
hena thina munene ndiye kana urawona tu mukanini haya ndwatekera iwe kaya yakwa gutioge niye jetereire nowe wiki mwihoko wakwa wionanie Jehova wionanie nderutiro kuria kware gwitu na gituo muhoi wa rwega irakweta uka Jehova udavime ndio ukugenine Jehova iwe kaya yakwa utioge niye jetereire nawe wiki mwihoko wakwa wionanie Jehova wionanie Jehova iwe kaya yakwa utioge niye jetereire nawe wiki mwihoko wakwa wionanie Jehova wionanie niwe wari na musaro wengi aithetwo ndagakionwo nethu nacio mona ikimutwa wao njĩra ciaku nũngĩcimenya Jehova iwe kaya rĩakwa gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire mwihoko wakwa wionanie Jehova wionanie Jehova iwe kaya rĩakwa gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire nawe wiki mwihoko wakwa wionanie Jehova wionanie we wathire na Yusufu Misiri wari nake nginya ejera wamutire kũnjĩra thĩinio kĩmũnenehia ekugeninĩ Jehova iwe kaya rĩakwa gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire wiki mwihoko wakwa wionanie Jehova wionanie Jehova iwe kaya rĩakwa gũtirĩ ũngĩ niĩ njetereire wiki mwihoko wakwa wionanie Jehova wionanie
no bau ni wega thank you na ciugo ciaku ni ukoragwo handiririe mugikunjo na ni tukiragerera ri muoyo tondu andu athi mationaga mwega ni muthaga andu athi mokaga na makari manene wakua na ri rari ha Kenyatta kana matigioka ukua no mokaga kugaciria gikuo magakihumba riri magakua mahwa uposi kabisa jugeza thank you ni uri mutherio na ni mitambo-ini ira wendete muno mitambo-ini ya Inooro FM tabirira itagwo kuri undu na hingetwo Dr. Mugikenja etwo Professor Paul Mwangi Kibisho PhD QB HSC AJPI TQC niguo umuthi tukiaririria uhoro wigie utongoria wina uigiriri na nwagire ri mutugati tutego Jean Agnes Jerry Mathenge a great song by Dr. Mugikunjo thank you nwagire ni Professor Simon Thiongo the expressions on your face convey the seriousness of the situation. I had to expedite my meeting to ensure I did not miss your performance. Only Professor kule Washington DC. Thank you mlata kwa muno neida tumiya gatweka Professor by the way he can even write here Professor Simon Thiongo neida mu motivate akiuma masters agithia gika PhD agitweka professor na achoka atweka mwandiki wa mafuku kibishoro na sho ici citu itithetie andu ingi muno mugikunjo niguo riu ri tondu wa mathoro ya mathiete ni ndakwira horo wa kindu gitagwo by the way let me tell you na nikuhoya muthenya umwe wa mithenya hari muthenya umwe wa mithenya ni ndina witikio no reigwa ihoya riakwa Ngai na unjokerie muthenya umwe wa mithenya ni ndina witikio no kaigwa ihoya riakwa Ngai na unjokerie ni njuga muthenya umwe Ngai agikahe muti nĩngatwĩka president wa bũrũri nĩwetereri ũtari atĩa mundu cio ari naguo gwiraga nyimbo cia kwiko njega muno kwanza rwimbo ine na roho giguteithia atuna mutule wage go warito rwimbo ndo androhora no tugutura tukauga atiriri no kamerega magaceraga YouTube channel ine yakwa ndumire mure yaku itagwa channel Dr. Mugikunjo official na mundu akinya kuure aga subscribe ona ni yakwa document ko imiri uguo akaumiri ugu tafadhali kila mugituithia nakio no subscribe cito tiri undugi na nigucokagiria ngatho Mugikunjo tumite tafadhali ndaihu muno nawe kuantie kuraihu no ri muthuri wa bata niguo twanabata meabato na meikuruko twi nayo imwe gukimenya tugakimenya niguo no ningenaga tondu Ngai ni akuhete kindu gitagwo grace na kaba maundu maria mangi mothe makwagire Mugikunjo mugie na grace na kindu kiki kia bata gucokeria ngatho ni kindu gitagwo wisdom na wisdom ni kugia na gukurana uraria meario hana atia urariria ha no uraria na itomiriko na muthingi wa mwari ucio waku ni uriku niguo andu aya metagwo athamaki responsible leaders twenda makomanira ni ukaririkanaga atiriri Mugikunjo atiriri Ngai agutugiria gutwara handu fulani ri ti ati gutiuma na andu angi Ngai agitugiririe aca na njuke ngwire niguo njiraga andu kamera atiriri Mugikunjo warugaga ri ni atofokaga na wainaga ri ni aroragira na kuona kimera ri tikuria na ni ciaraga uru mene na kinya kiri itina ri nikio kiigaga na kama umweru ri ni iraga na jambi ni ahikukaga gakiuga ona araceirio ari muracirie kaga kudinge ikara rĩngĩ ti super guru kuria tire Mugikunjo goko dikenjerwo tukenda andu mena vision and purpose twari horo wa responsible leadership nakwenda kumenyithia athikiritwe tuna uma na mecirio maya tukidiscuss to my in spirit tona ni ukinyete handu karigwa tire Mugikunjo turathie na kuta bururi where are we heading ni kuri undu ri na kieha muno Mugikunjo ati turaririkana o mwisho wa mwaka kuri ciana ikaumira university tau mweri uko jitro graduation nyingi muno ngari in so many graduations dikwenda kwaria mugaru no ri andu acio mareciria no ndi na kieha ngoro ni kumenya mwana hauma na andu mako invite ri mundu wetagwo Waweru Wanyambura hari kirerebe muthenya wa mwe na ciothe agency beo jithi makauga atwe na thina umwe no wauma no wa graduate aria mawe magukwandika maretia miaka 3 ya experience makoria miaka 3 ya experience ri ikauma kuna gutire kinya industry cia gutwa absorb na gwire undu uyu Mugikunjo uria twagite mubango mwega wa githomo no go turathi tugithukagia maundu maria mari mbere itu ndungijira mwana wa China arathondeka kindu gitagwo microchip kana athondeka nyamu citagwo tablets mwana wa ukurathomithio CBC ya guthi guthambia kuhata thoko aronio kiria kwandikage na gucora gitono na gucora gitono uri ukarigwa ati akiaria makwagwo it is quite unfortunate reke guthomera no ona ni mwenye ndaga guthomera no githio ni my brother Peter Mwiruri wa Kibisho na kana gakwa getagwo Kibisho etagwo
etagwo Kibisho ni my brother. Dr. Kibisho has been instrumental in shaping my professional journey. His literary works, insightful counsel and unwavering guidance have not only propelled me to achieve a PhD, but also inspired me to become an author. I'm currently engaged in the writing of my second book. Dagitari Mugekojo. Ndagirika muno. Tukiugia tena nigwenda handu hanigwenda Mugekojo nyite mu. Ndakurio. Mundu wothe mutongoria uri muhuro wario na akaheo responsibility rä tari mwarimu wothe na ngo ithe Msakariuki wa cukuru itagwo Merisho ni Merisho ndemi principal ndakiri Alliance High School ecoka ituka minister wa trade kula kwa governor wa Bora ndakiri Merisho ari principal ni muthuri wa muno ni aitukiagia ciana muno no kiuria gya kwa ndiragia giki mwana waku ni agia ni athie ka degree na graduate a graduate athie ko one na aria mari minister 1988 the form 1 mari okuo ni minister no muthe ndekire uguo miaka iho ri ni ndarakarire muno hindi ya wathani wa Daniel Arap Moi na ngera mayandiko yo itagwo ndagitari kiama ndagitari wa mahiu kimani ni maratathi maya ndimagokue ngeciria ndimatarura ndimate ndimaikanie nako ndiganirwo